bararia nituraguteya mwathani nituragucokeria ngatho ni tandu we wi mutugi we imwe gwatha baba nitwana gwitoga tuigua nitugwetaga muthamaki ugathuthikiriria we muthamaki ndoragagio ni mahoya maitu ona we muthamaki ugete tugwitage kaingi na niki muthamaki turi haha nigetha muthamaki tugwite nigetha muthamaki tano twitite ciana ona ngai thiini wa thamaki Jehova ne wiguaga ni tandu wa hinya wa thakame ritikire mutharabaini ona tandu wa riukio ku muthamaki ni kuna maundu wikaga mwathani turi haha nigetha muthamaki twereria andu aria maratuthikiriria na meko gututhikiriria mwathani twenda gutangatha tuko mothe ni tuko magegania twenda gutangatha muthamaki andu aria maratuigua uguo tungira muthamaki mweri umweru ni tumenya muthamaki na maundu maracenjia na kuna maundu muthamaki maragaruruka awatwata gatha riera iri muthamaki riurite uguri waku na hinya waku kuma ndaikire no muthamaki tukiaria no oraria thiini witu meciria kwaria meciria maku twatangatha gutire mahinya ma ngoma gutire mahinya ma uchawi gutire nongorio cia ngoma cina kanya gutire maroho matumago kurehe gutukanirwo muthamaki mena kanya to marehe rungura maguru maitu declare your power in your favor mwathani urathamaka hinya waku niguo uronekana wega waku niguo uronekana mwathani nitumenya kuna andu marahona nitumenya muthamaki kuna andu marakuru tondu muthamaki mere hao Jehova irohoka kuna muthamaki magiyekite moretwo ni hinya ona mekoneta metaguthii na mbere no muthamaki ni uramaigua no mathikiriria na nireka maundu mana twakwerekeria ari hamwe na ithuĩ to muthamaki niguo tutungatira no tuke maundu mega thiini wa Yesu Kristo hana twetikia
Amen. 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 Wow, karibu sana mureri wa Barothi wa Thayo TV haria hothe uratwirorera tugacokia ngatho nyingi muno makiria ni gukorwo twendete thutha wa mihango miingi wi Kenya na kuria gaf thutha wa minoga ya muthenya mugima na ono reu matoro ni he hindi ukoma ukanoga by the head na ni uri twaririo horo wa gukoma mundu akaga kunyotoka wakoragwo urakoma toro wina kiagago no no gukoma toro ne bibiri ko Jeremiah agikomire nginya kiugo rucini akiuga ati ni arakeneririe toro wake ubatie kumwakenera toro ni igana makenagirira toro wake mandiko mukiwite ngai haga toro andu urendete in fact Petro ri akimenya muthenya ungi ni akoragwo thiini wa mathayo thiini wa tumi 12 ri mandiko mugite agikomete gatagete-ini ga thigari na rucio amenyete ni akoragwo no agakoma kona toro no imagine rucio ni ni akoragwo na ni urakoma ona Jesu kuna makombe agikomete actually by the time ha Barothi hindi imwe thiini wa Biblia ri kwina toro mithemba 8 Nigea. Hata no maida akiugaga. Toro mithemba 8. Ina no tuone andu kadhaa makomete na mukomero wa gataurwo hana atia. Tau ha mukomero wa Jona. Isi Jona ri ni orire wendo wa Ngai no ni arakoma mukomero cio ti mwega. Isi he mukomero wa Peter, he mukomero wa Jesu. He mukomero giturona thiini wa Biblia. Yani kuna mikomero mingi, he mukomero wa Elijah. Kwina gukoma gwa toro. Yes. Na kwina gukoma tariu ha mundu wititwo gutungatira Ngai. No ari toro. Kwe mundu wakomirio tungata-ini. Iyo cio no mukomero. Nikuguo ri gukiugaga we wagitinda mihango-ini na we wokira kuri mundu hana tarara akiruta wira ne toro. Ona ndu ngimara komire mathaa 12 na no aracoka muthenya na ni unjiraga ati ona ngoma no kurutithie wira utuku witoro ugukira unogete ona kaboria uma wira ona ni kuri ndu ngimarutithie mawira gukimuri tu join ni mwenyewe na ntwaritie haha hindi imwe na kiria kiamakiria ni tandu wa mwiretu uyu anjiraga we mwenyewe ati kuri arutaga wira kuri andikitwo kuruta wira ati etagwo na mugambo aigua getwo akirwo we riu ukira no ne toro ndegukira toro no akanje kuruta wira no etoro no gwakiari niguo akomaga koguo akoma muthenya no utuku niguo ruta wira ukira ndu marutithagia wira utuku makomaga ukira kwa jamano gete makarigwo niki no marutithio wira utuku ukira ndu nginya mandikirwo utuku na muthenya matio na wira matura macimbaga ona akira ndu marotaga nginya mekarani ona ngiuria nginya ndu ngio kira ndu marotaga nginya me murimo ugako handu ha uhumuke wi toro yes warara ukiruta wira ukaruta wira ukahayo nginya assignment ni urokira wi munogu ndukariganirwo Jesu heni ngerekano kiuga atiriri thu ihandaga thawani utuku ko ai ko gwe kindu ngomekaga ne menya ni komete utuku ko niguo handaga maundu maingi koguo no hando maundu korage we ni uthire ni kiugwa nginya ndu maiyago gukire hindi twathire na ko gwitu twathite kundu twathite maskadi kariganirwo tohoyaga kamone kamwe tohoyagira andu matuthikagiriria tori nao hau ri mugani kahuthagirwo ni Ngai no ni ndaga fara ngi ona ti Ngai ukahuthagira tandu Barothi ndungikoma gitanda arafu rucini ugokiraga wembirira iguru tora gutigire gitanda no ugiokira ri wembirira iguru uje kandi Ngai urakuhuthira kana ni ngoma Ngai ndange kuruta gitanda ni gutura mbirira-ini asa inwa ndendete tore kuginya gu mbirira-ini na nikio thire mbirira-ini ithenya-ini riaku nigetha ndugwathie mbirira-ini nigetha kuhore maundu-ini maria ni kuri ndu nginya thaa ici magagaga ni gukoma na ni kuri roho utumagwo wagagie toro utume we urwo ni toro in fact ni uru muno kurwo ni toro tando we ko ni we wendetwo ni Ngai ubatie ku enjoy toro ubatie gukoma kigwa ni urakenera nginya toro waku ona nginya ni ruigwa wega ukomete in fact ya kuhe moguri nginya ukomete ayufu akiugire ati nginya twe toro nginya toragirira nyimbo to cioneke nginya na nyimbo okay ndikenagire ndo mina nyimbo magatungaga nyimbo iroto-ini ende ko mino igwari na rwimbo rweru agiukiria na ruo no ni kuri angi thaa ici makomaga cio kuoma na nyimbo ihana ati o toro-ini o ucio yes Ngai ni agukwariria undu urenda gukuhanikira o toro-ini ucio ri no wekirwo mirimo aja riu neho umakagia naho
akorwo he handu na nĩ njenda tũrĩ hau hutia into details. Yes. Nĩ andũ arĩa manarota ũndũ ũkĩhanĩka magacoka makarwara. Mũtumia ũrĩa akũrĩtwo hoine oro rĩu ndĩakũire ha Monday arakĩrotire kĩheo nyama nĩ kĩroto-inĩ akĩrĩa nyama arĩa nyama rĩ ĩrahata ha mũmero nĩ nyama kuma hau araimba ngoita ti ngoita uma nayo nĩ irio aheirwo. In fact yo konkreto hoe na ngoita komite haha na nĩ nyama ĩrakomire hau. Kaza di kwĩna andũ nginya thaa ici hakĩ mũtumia ũmũthĩ wanyandĩkĩra message ona ndĩrĩ haha mũhunjia aha nĩ ira anjĩra hoera ta andũ hena thĩna wa ngora. Nĩ thĩna ũrĩkũ ndĩrarotire thecetwo cindano arĩ cindano rĩ arorwo nĩ hinya magũrũ maremwo nginya nĩ gũthiĩ na nĩ kĩroto ĩno athecirwo cindano araremwo. Nĩ kũrĩ andũ thaa ici mĩrimũ ĩrĩa ĩramagia mekĩrirwo toro. Kũrĩ andũ thaa ici mathĩna marĩa menamo mekĩrirwo iroto-inĩ. Nĩ kũrĩ andũ thaa ici maũndũ marĩa maragerera nĩ mĩguĩ ya ngoma ya ũtukũ ya makorire kĩo marahinyĩrĩrĩka. Na nĩkĩo bro hĩndĩ tũkwenje laudi ino hĩndĩ tũkũingĩra iroto-inĩ rĩ tũkũrikarikĩra nĩgetha tuone mbara iria cikoraga andũ hĩndĩ makomete. Tondũ nĩ kũrĩ mbara nyingĩ ona nĩkĩo ona nginya hiko nyingĩ cithiaga iroto-inĩ. Wona nginya mawĩra mangĩ mathiaga iroto-inĩ. Mũndũ akora nĩ ararotire to nĩgo mũndũ ekora nĩ ndĩarotire butĩtwo na arota ũguo agabutwo. Yani amba futwo thĩ ya kĩroho acoka futwo thĩ ya kĩmwĩrĩ. Na nĩ kiugo nginya andũ mahika kĩroto-inĩ. Kiugo nginya mũndũ he hĩndĩ yathire Friday ndĩ akũraga hĩndĩ twathiĩ mũcemanio kũrĩa rĩ ndĩrathiĩ kanitha-inĩ Ngai akĩnjiguithia ĩta andũ othe mekĩrĩtwo nona mokĩte deliverance ĩta andũ othe mekĩrĩtwo mbete nĩ andũ mataramenya kĩroto-inĩ. Ĩno maumĩrire ngĩmaka ũgakorwo we ũkaga mũndũ agwĩkĩra mbete kĩroto-inĩ already no engage ona no covenant thĩinĩ wa kĩroto. Rĩu rĩ okorwo wĩna mũndũ rĩ no mũtigane wagĩkĩrwo mbete nĩ mũndũ ũngĩ kwende kũrohetie okorwo ndwĩkĩrĩtwo mbete na nĩ wekĩrwo thĩ ya kĩroho kĩmwĩrĩ-inĩ ndũgekĩrwo ũguo tũrong'ang'ana ndwekĩrwo. That's it. So no nginya tũrore tũtigaciu ũtukũ kwĩ maũndũ mahanĩkaga. Yeah. Wow. Maũndũ makĩrĩ maingĩ. The madman who was shot in the dream and his mind was blown out and he could not remember anything. That's a point. By the way, this is not kana mũndũ ũcio. Ora tũramuhagira deliverance. Na nĩ kĩroto-inĩ? Nĩ kĩroto-inĩ. Kwĩ maũndũ maingĩ mũno mahanĩkaga ũtukũ. Anyway, maũndũ makĩrĩ maingĩ na no tũgĩikara tũkĩng'etagia mothe. Rĩu ndiramenya producer witũ arenda gũtwĩra gũthiĩ na mbere kana tũtigathiĩ na mbere. Atwe hopes je. Kũrĩ na matanya. Okei tũtigathiĩ. Na kwĩna mwĩhoko. Wow, rĩu nĩwe. Ngai nĩ mwĩhokeku igũrũ rĩa maũndũ mothe. Mahanĩkaga kwa wega. Ndakwĩra. Ũngĩkiuga atĩa? Nginya arĩ ciaruga nginya maroho mangĩ maceraga ũtukũ. Na nĩ ma ndĩ mũno nyingĩ ũtukũ. Mũthenya cikoragwo ku. Ti atĩ ikoragwo kuo. No ndĩ mũno rĩ ndikuga na wisdom nĩ kanina cikorwo na tũmawara tũingĩ mũno andũ ngome tũmawara mũno. Akĩmenya gũtukũ ndĩ makomete. Mũthenya ũmwe wĩ active. No ũtukũ nĩ ũkomete. Na rĩngĩ nĩ ũkũmenya mũndũ fulani akoma atahoete. Ngoma kamenya o akoma atahoete. Ngoga kũmũrehe iroto cia kũmakania. Kaze di. We. Anyway, rĩu rĩ tũkĩingĩre kũrĩ gĩthomo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Yes. Ngai nĩ agũtũteithia nĩgetha tũgĩgĩthiĩ narĩ nuthu. Yes, kendo kuona atĩa? Ngai nĩ agũteithia o harĩa tũgũkĩka atĩ. Harĩa tũgũkĩka atĩ rĩ nĩho Ngai ekuona hagĩrĩire. Na we maruthi rĩ no wega. Reke tuge atĩrĩrĩ. Ona no tukiuga tũgũthiĩ sehemu ĩrĩa Ngai egũtũteithia. Dika bro thio menya tu muri mweru dika nero dika no. Haya tu September. No wega turikania ndo cio. Mũthĩ nĩ September 1. No wega tumere tu September. Yes. Na no wega kũrathĩra mweri ũrĩa waingĩra. Nĩguo. No wega kũrathĩra. Na no wega kũingĩra mweri na mentality ĩngĩ. Tondũ ũrĩa office kid it is very important. Nĩguo. Na no wega tũrari horo wa mahoya. Yeah.
no gatumenya atiriri o mweri na nä bũrũri nĩ habata mũno nĩ tondũ nĩ mweri ũyũ rĩ ngwĩra kaũndũ gako kona ta ndĩraingĩra na thĩinĩ kaũndũ gatarĩ kĩrĩa haha nĩ niĩ ndĩrauga nĩ niĩ kũringana na understanding yakwa ya Bible na ũrĩa thomagĩte Bible ndionaga Jesu to agacoka Januari nĩ niĩ andũra atoiga atia kũringana niĩ bũrũri rĩ ndauga kũringana niĩ ũthomete Bible rĩ tuga Jesu rĩ okire kũhingia kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ tondũ kĩrĩkanĩro gĩkũrũ rĩ kĩonanagia Kristo na maandĩko mothe mandĩkĩtwo rĩ mothe monanagia Kristo kana Genesis kana Exodus kana Leviticus hĩndĩ tũrĩthondeka Bible study hata tũrĩthondeka rĩ tũthiĩ gũchambua mabuku maya nĩ ũkona o ibuku rĩronania Kristo na taru kwena indo tutaka the seven feast the Passover the unleavened bread the first fruit the Pentecost the feast of the trumpet the atonement and tabernacles ne feast mugwanja maundu mothe nginya maria marathitwo Passover Jesu no warega turume karia gokire weka atia ciothe Jesu ni acihingirie no tareke guthekie ungirora Jesu Kristo ri for example Passover he is our Passover ino menya the 14th day of Nisan hindi yakuire niguo kagondu athinjagwo so akuire the exact time hindi yo okay agicoka agithikwo time ya unleavened bread but agicoka akiriuka hindi ya first fruit after 50 days kuma haure hindi ya Pentecost ile masabitaga Pentecost ile kanithe kĩiyũrio gĩciaro kĩiyũrio roho hakoguo rĩ gũgĩtigara feast ya trumpet na atonement na tabernacles ciatiga taro haina gap between Pentecost nginya trumpet haina gaping haria na trumpet nĩ tũĩ rĩ yacokanagĩrĩria andũ na he hĩndĩ yahanĩkaga so kũringana niĩ ngona rĩrĩ koguo gũcoka Jesu no nginya kahinga the feast of the trumpet o harĩa yarĩ rĩu the only thing nĩ atĩ tũtiũĩ nĩ rĩ tondũ ngĩra andũ Amerika rĩ nĩ tofauti no nĩ tũĩ nĩ na kĩo marĩ kũmwĩta tũĩ mahinda nginya wa timing ya mathaa difference ya mathaa yes tondũ wa mathaa koguo ndũngĩhota kuga nĩ hĩndĩ ĩna tondũ mathaa nĩ tofauti na rĩu kĩũria agakora amwe metoro na amwe rũgama rũga habaruthi no nĩ tũĩ gĩtĩna tũĩ gĩ season kũringana na niĩ rĩ nyona ta agacoka the feast of trumpets hĩndĩ yahanĩkaga na ndĩhanĩkaga January kana February kana March so kũringana na niĩ na tũkinye igũrũ baruthi nĩ ngakwĩra nyona ta agoka between September to October so ni kũringana ni hĩndĩ twakinya September na October niko ndĩcietereire mũno ngwaria na Kenya Power matikahoragie mamenyagĩrĩre thitima mũno mweri wa September tũtuĩka no agĩũke kũrĩ ũtukũ tondũ hĩndĩ nĩguo gwacambĩtagwo the feast of the trumpets hĩndĩ karumbeta kahuagwo gagacokanĩrĩria andũ na tuonania hingiri ici ingĩ ciothe hĩndĩ yagĩrĩire ũguo kwĩna probability nene mũno ona ĩno akahingia hĩndĩ ĩyo tũtiũĩ nĩ rĩ no nĩ tũĩ timing na twakinya igũrũ ona aya twakinya igũrũ no mũkanjĩra twathira ha niĩ kĩũria nĩ tũgacemania kuo ndĩna makũ andũ mageciria tũrathiĩ ndiona tũgĩthiĩ April ndiona tũgĩthiĩ April at September to October no nĩ gĩ period kĩu kĩa mĩeri ĩyo ĩrĩ gĩ season kĩu mama we ndiga no ũkona so biblical ũngĩrĩ ndũ mathomete theology wega mũno maandĩko mũgĩtwo tiũ ihinda kĩ no ndũkariganĩrwo vacio ndĩtaũragwo wega warĩgwo ti mũndũ wĩkĩ ihinda kana no rikane ĩyo yarĩ statement yahũthĩkaga feast ya trumpet nĩguo haruthi vacio uga atĩ gũtirĩ mũndũ wĩkĩ ihinda kana kĩ ũmenye yarĩ yahũthĩkaga hĩndĩ ya feast ya trumpet tondũ mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa ahuha karumbeta rĩ tondũ hĩndĩ ya new moon rĩ no nginya ngeterere one mweri wacomoka nigetha huhe karumbeta nigetha andũ macokanĩrĩre koguo aikaraga etarĩire ũguo koguo gũtirĩ mũndũ ũĩ nĩ rĩ megũ celebrate feast ĩyo o tiga mweri wonekana rĩ mũthĩnjĩri Ngai ahuhe karumbeta nigetha meke atĩa koguo maikara metereire karumbeta kahuhu nĩ mũthĩnjĩri Ngai nigetha macokanĩrĩrio koguo nĩkĩo kũhũthĩkaga statement ĩyo gũtirĩ mũndũ ũĩ o tiga priest ũcio wetagĩra one tu sign ahuhe
koguo kwena probability na barothi mweri wa kenda kana wa 10 niguo tugambata na tokinya iguru tondu tukarigania hari kwira tiri bro tonda kwirire twi show ine ria we na makiona tari itheru na koguo ri thikiriria koguo tuingira September a very important month even not only thini wa Bible but thini wa Kiyahudi tando Kiyahudi moe makonectaga mweri umwe taga the month of divine touch the month of divine touch me the sense area operataga muno is the sense of touch. This man is the sense of touch and also believe gaide higisaga nini direct ke farothi ona ithu mweri uyu ona bururi witu ni ukuhutio mweri uyu wega divine touch of God nitio katuthuthiriria mithemba ya mahutia ma Ngai tando Bible na mahutia maingi ma Ngai mahutia ta kenda kumagia Alicia na referee is always saying 10 things to or 5 things to or 8 we will never finish this thing. Nikele mundu ko kwira Bible tini ari kiria guthoma ri no akwa kuhingicite muno na that's why ginya Bible tangirikia ati guthoma ati utwike ati no amerike piu tuti handu hangira fatara no amerikia kumechambua ne kuo riu ningi kwina wira ule muritu kwe mahutie mare meho na thikiriria kurigana Bible barothi ri mweri wa kenda ri uriganete na mweri wa Bibilia kana wa Babyloni kana tano he marito maria merie ungero thini wa kiria kalenda yake Yahudi ri hau ria merie etagwo mweri uyu uriganete na mweri wa Bibilia etagwo Ethanim kana Tisrai Ethanim kana Tisrai Ethanim ungero thini wa Bibilia ri keminete permanency. So I believe this month farothi na ningwenda twangathiria andu aya ni mweri maundu mao megutuika permanent ne mweri andu mawira mao megutuika permanent because tondu our Yahudi metikitie this is a month of permanency ati onoko ni kuhika kihiko kigutuika permanent onoko ni kiama kiria kwamukira kiama gituike permanent onoko ni hotani yutuke ni permanent na ndirete it's not a coincidence ako ni honio permanent na to uguo farothi it's not a coincidence mweri yo wetetwo uguo ri no guo ginya president uri osaguretwo ri egwikirwo haria permanently see na ni mweri wa kenda it's not a coincidence he uri Ngai arenda na ndukariganirwo still mweri yo metikitie is a month of continuity month I mean still ne mweri metikitie minute ever flowing ne mweri wa guthina mbere gutherera mweri guthina mbere gutherera so aiko he handoro hanete ta wa kwama mweri yo ni urakwamuka because you are flowing Jesus mighty name to niguo metikitie awa Yahudi oguo niguo metaga mweri yo actually metikitie mweri wa kwamukira nginya hinya mweru. How comes kora na awakening guku musamanio munene muno tukigira mweri wa kenda na metikitie mweri wa kenda awakening is a month of awakening. It's not a coincidence. I believe to get the no area ya prophecy na he hando ngeyenda gutora no tone bururi yo witu but still no ngeyenda gutuingeria tareke ngomakie kiu ndogo ni etha ni mune gukeminete Tisrael no gwetagwo ri bado ri Tisrael keminete keminete new beginning neke tado mweri uyu ri wa Kiyahudi wa mugwanja na wa mugwanja ri neguo mambagiriria kalenda ya civil tado me kalenda igiri kwena sacred ya jagiriria Passover na civil ya jagiriria Tisrael koguo niki wetagwo ni new beginning tando niguo majariria kalenda yao ya civil tigara sacred koguo niko metagana new beginning and I believe kono mato thikiriria matororera haha Ngai akumahe kiamberia keru thini wa mitorire yao na bũrũri tathikiriria nigetha matangathi uria ndiretikia nie mweri uyu ndiretikia ni mweri wa not only that but double fruitfulness this month and also in this nation na nginya mitorire itu double fruitfulness ndetando meteketie mweri uyu ri tribe area ya thamakaga this month etagwo the tribe of Ephraim so meteketie the anointing of Ephraim niguo thamakaga na Ephraim kiminete atia double fruitfulness so meaning this month rathikiriwa September receive double fruitfulness in Jesus mighty name like Ngai agutheremia maita meri atheremia nyumba yaku maita meri agutheremia biashara maita meri agutheremia maundu maku maita meri the month of double fruitfulness niguo mweri meteketie uguo so na ndirete uguo ara fraudi hage guthekie meteketi odongi o mweri wa inareta wanyithanitio no gucia kihibirania mweri wa wanyithanitio nareta imwe ndika flow twathomire hande mutwiro mathomithie ungithoma thino wa Psalms 119 head 22 Hebrew letters ciandikitwo hau leta ire nyithanitio no mweri uyu ri wa September kana uria ruriganitwo no wa September ri no mene uriku ni lament okay lament ri kiminite learning or revelations.
So I believe kuna andũ maguthira mbere guthoma maũndũ maingĩ mũno na kũgĩa na ũmũgũri maingĩ mũno mweri wa September mweri wa double fruitiveness mweri turetĩkia no tone that nĩ mweri wa permanency ũthereme na maũndũ maku matuĩke permanent in Jesus name amen ĩyo nĩ ya mweri ũbaruthi wow mweri wa kenda ũyũ wa kenda no gũkũ na tũtikariganĩrwo kurigana nani tori tamere to cokera hau wega i ucoke omori no gwenda kuhonoka andu maiguaga no gukwo mundu gwete kuhonoka nginya ringi no gukwo tando kurigana Bible prophecies na fulfillment ile Jesu kire kuhingia ahingitie Passover akahingia unleavened bread the exact date and timing ariokire hedi ya first fruit na kiabata is our first fruit 50 days from there Pentecost then after Pentecost negirikaga feast of trumpets aikuisigi haigire exactly riri niki gutuma ujire ino ndaka higi exactly that's the thing ayokire ufufiri Old Testament mini ora yago ufufiri exactly the only thing to tell exactly to giwa ati ne muthenya uyu ni tado wa variation ya time but ne towege season ne between September and October hedi feast of trumpet ya celebrate go na trumpet irarigana ki na rapture hede karubeta gakahuhu nigetha aria kumokire nitukarwo miri nigetha tomotuge ndukariganirwo aria makuite mate thini wa mwathani ne magaikara ngambirira-ini ta matigokira haya ne magaikara ku matigokira ndogi ne maikare meka mugwanja mbirira-ini no na karubeta kahuhu ithe tugathie aria thingu mokire na ithe tugakorwo tutakuite ri tugaromire itu tutia ndothe magakua koguo aya magatigwo guku ri na aria me mbirira-ini matamwitikitie yes acio othe magatigwo guku mamba ikarege period kia meka mugwanja ino maragiana na koguo uyu mukuo na timwitikia aikare mbirira-ini miaka iyo mugwanja acoke ikare ugama acoke ikare miaka enge 1000 ĩrĩa tũrathimĩrinia mu no to imagine atiriri ona kaporia mukuui gukira ugakorwo mwe na ndamwitikitie agatigwo gikatia akenyeririka kaporia webida habatie ne hakona na kahinda ga gukua ringi mundu akua is appointed koguo atuma to die once haya uria webirira-ini mbirira-ini yes uyu watigwo no akue uyu ni egwikua okay hedi antichrist agoka ri waga wekero namba kire gutinio mutwe kire gukora ku ugetikera wekero namba kana utinio ki na rũrĩ hau igua Isiraeli yothe nĩ makahonoka nĩho ndakwĩrire Isiraeli yothe nĩ makahonoka nĩkĩ tondũ ithuĩ twathiĩ rĩ maandĩko mukite the battle of Gog and Magog roho mũtheru wa Ngai agĩitĩrĩrio Isiraeli koguo Isiraeli rĩ nĩ makemenya na manjie kũmenya thĩinĩ wa ibuku rĩa Zakaria 12 mamenye ũrĩa maregire rĩ nĩwe macũthĩrĩrie Kristo koguo mamenye mũbinga Kristo nĩ wa maheni mage gwĩtĩkĩra gwĩkĩrwo namba matinio mũthĩ na arĩa angĩ mathiĩ kũrĩa gũthondeketwo thaa ici tũngĩthiĩ twathiĩ Israeli barũthi rĩ tathiĩ ũgathiĩ kũndũ gwĩtagwo Petra Petra gũtirĩ andũ nĩkuo Ngai akahitha Isiraeli mĩaka 3.5 ũmũthĩ ũgũthiĩ kwĩrorerwo gũtirĩ ndaiguĩte Alfred akiuga tũkagera kuo tu yes Petra very nice place kuna building kuna bisa nguruga ina bisa cia temple cia igo yani gũthaka na Ngai akoigĩte ũguo tondũ nĩ koretwo thĩinĩ wa Isaia atĩ kũu Petra rĩ nĩkuo makorĩra Zakaria chapter number 14 nĩkuo makorĩra mathiĩ kũu nĩ chapter number 12 mehithia kũndũ kũrĩa mĩaka 3.5 nĩgetha matikoragwo na hau nĩho maandĩko koguo mũragani ndakaingĩra kuo akĩrĩ mũbinga Kristo rĩu ndakaingĩra kuo tondũ hĩndĩ agoka ageka nĩgetha amũrage rĩ hĩndĩ mũbinga Kristo oka haha rũgongo gũkũ Egypt nĩ agĩikũrũka Egypt agĩikũrũka rĩ aigue issues ikũrĩa koguo kamũira bangĩte gũthiĩ gwĩka atĩ ũrikane tukariganĩrwo Ngai nĩ arahitha Israeli na nĩ mũbango wake aramahitha koguo hĩndĩ ya makora rĩ matigakinyĩrĩka koguo rĩ komũnĩgĩrĩ rĩ makahana ta makaheo the speed of God Ngai akamahe speed ta marĩko mugĩte akamekĩra mathaguta ma nderi koguo akamahe speed ihenya makinye harĩa maharĩrĩirio makinya hau rĩ ndũngĩmuona rĩngĩ nĩ ta ũrĩa Elijah ahithirwo na ethagwo nĩ Jezebeli no ndonekaga na ndahithĩtwo erũ-inĩ
kona Jezebel ngahĩtũkire hau no ndangĩmuona tondũ nĩ mũhithe nĩ Ngai. Ngai akũhithĩte bũrũri ngĩkũhĩthũka wĩ hau na ndũranyona. Atiriri ndanaigua kĩaria ndeto icio na no tuthiaga tuhutĩtie tondũ tu kahora kahora. Tondũ ũkĩruta testimony yaku rĩ, he mũndũ he karũgano watuheire ka mũndũ ugaga atĩ nĩ mwĩhithire ndinamuona. Yes. Kamumaku. That's it. Tũragari kũmwetha ndaramuona. No ũthiĩ barabara ndaimono hĩtũka hau. Ona mchawi na ndarakuona. Ngai ekũhithĩte. Ngai ekũhithĩte ndũngĩoneka ona akora mangĩũka gwaku nyũmba. Meko nyũmba na wĩkũu na matirakuona tondũ mũhithe. Tokorwo arĩa manjire na matiahutirie mama. Ĩni. Ngwĩra harĩa ndĩ harĩa njogoro ndi he hĩndĩ ndaiyirwo. Na thimũ yarĩ haha ũrĩrĩ ndakomete ngĩchati nayo. Na thimũ nĩ yoirwo matiahutirie. That's Ngai nĩ ahithaga mũndũ. Ngai nĩ ahithaga mũndũ. Na magwethe ũhithĩtwo no ndũngĩoneka. So makahithwo mekete mako 3.5 ya mbere rĩ agĩtua mũndũ mwega, mũndũ wa thayũ, mũndũ wa kũnyitithania andũ na andũ. Acoke niguo acoke athi image yake harĩ hekaru-inĩ arĩkia gũka hekaru na akĩmere rĩu andũ othe mainamĩrĩre. Nĩ akona mũnabii wake akĩmwĩra mũinamĩrĩre image ya Antichrist. Hau nĩho makahingũka maitho. Tondũ roho mũtheru magĩitĩrĩrio roho mũtheru ageka atĩa. Rĩu thĩna ũrĩa gwakorwo thĩ kũrĩ andũ age nĩ atĩ thaa ici roho mũtheru ũngĩiya gũkũ. Koguo barũthi mũndũ angĩka ũndũ mũru ona arĩa matoĩ mwathani nĩ mamenyaga tondũ roho mũtheru ũngĩindo wetwo. No hĩndĩ ĩyo roho mũtheru nĩ akorwo nĩ kuoywo akorwo. Na roho mũtheru Ngai oywo nĩ ũguo. Ũkonaga ũrĩa ũreka no wega. No tũtũirie. No tũmaga ũmenye nĩ wehia. Koguo gekaga tu maũndũ ũguo. Ũgekaga ũndũ ũkona nĩ wega ũguo reka. Kũraga mũndũ ũkona nĩ wega kũraga. Na ndũkariganĩrwo chance ĩrĩa ũkũhetwo nĩ yathira. Umenye thaa ici nĩ chance tu nayo. Koguo rĩ kanitha waiywo rĩ mũndũ ũgakorwo ũgatigwo ndakaheo mweke wa kũhonoka. Kahinda karĩa mũndũ enako kega kũhonoka barũthi nĩ gaka. Tandũ kĩrĩa gĩtũmĩte mũbinga Kristo aremwo nĩ gũthamaka nĩ tandũ wa kanitha. Tandũ nĩ ithuĩ cumbe wa thĩ. As long as we're here nĩ tũra preserve gũkũ thĩ. To give the preservation nĩ yabuta. Koguo manage mothe nĩ maingĩra. Na roho mũtheru Ngai aitĩrĩrio kĩ Israeli. Nĩgetha macokerere Ngai. Aya angĩrĩ nĩ hao rĩu. Chance yao nĩ yathira. Andũ kwenda kũnjĩra corona yarĩ ngoma tondũ yakĩgeragia kuona ũrĩa kanitha egũkira. Ũndũ ũrĩa ũbatiĩ kũmenya barũthi nĩ atĩ corona ndĩngĩkiria kanitha. Tondũ Jesũ augire atĩrĩrĩ ngaka kanitha wakwa igũrũ rĩa ihiga na ihingo ciakwa ngoma citikawenyenyia. Kanitha nĩ mũkuĩre na kanitha wĩna mwene ti witũ. Niĩ ndirĩ kanitha wakwa. Kristo no ũgitagĩra kanitha wake. Na nĩkĩo mũgĩte atĩrĩrĩ ũgerekanĩtio na mũhiki. Na Kristo no ũtheragia kanitha na akaneana kanitha wĩ mũtheru kũrĩ hawa. Kahinda kau gakinya. No arĩa magamisi kanya kau. Ehumisi ũguo. Gũtirĩ kanya kangĩ. Wakuathirĩra hau barũthi. So let's assume agoka mweri-inĩ wa kenda ũguo kugĩte na wa 10. Okay. Hau gatagatĩ-inĩ. Nĩ kwa huo. Kana tũgakoreke tũgakorwo twĩ haha show. Amena tũgakorwo twĩ show haha. Nĩguo. Tũkĩhunjia haha. Kahuho. Marĩko mũgĩte tagubu cia kwa ritho. Koguo aikohe mũndũ atũre hana ti mũhonoku. Akona gwe topara. Ndakamenya ũrĩa kũhanĩka. Agĩcieta hithi maciora. Tara hau rimwe onene ite hatarĩ andũ. Ajikora kũhũrĩra waithira mũrie. We nĩ ũrona barũthi nĩ ũramona? Kana nĩ gwaku itaramona kana gwaku nĩ ũramona? Cinde TV ĩthũkire. Nĩ ũramona kana nĩkĩ? Nĩ gũthirwo. Kahinda nĩ gathirwo. Chance ĩrĩa yuma ho nĩ thiru. Mĩaka ĩno mũgwanja rĩu iyo mwaikara na mũbinga Kristo ũyũ akamanaga make rĩ ha nĩho andũ makenda nginya kwĩyũraga. Yathira ũguo rĩ ithuĩ tiguo tũgoka na Kristo tuthiĩ kĩrĩma-inĩ kĩa mĩtamaiyũ Mount Olivet. Kristo gĩkinya gĩgũo nĩgetha gĩatũkane maita merĩ nĩgetha tũikare kũu iruga rĩa tũrũme mĩaka rĩu mĩaka ĩyo ngiri ĩmwe aya angĩ matigirwo meku. Umenye thikĩrĩria wega mũno. Andũ maragĩkua aingĩ magĩkorwo makuĩte rĩu
Nangĩ magaciarwo. Arĩa magekĩrwo namba nao. Arĩa mekĩrwo namba rĩ, ti ũguo. Wano wathira. Thikĩrĩria. Ũmenye hĩndĩ rĩu Kristo agoka tũgĩũka nake rĩ. Antichrist na mũnabii wake na Saitani. Ketonjiri Antichrist. Saitani akabanyitwo ahingĩrwo irima rĩrĩa rĩtarĩ gĩturi. Atũrĩa gwaga. Ndagakinya thĩ. Ndagakinya thĩ. Ahingĩrwo. Na mena watu motikage thayo. Nake mũbinga Kristo rĩ na mũnabii wake manyitwo. Maikio to the lake of fire. Nĩo magakorwo marĩa mbere kwanjia kũhĩa. Kũrĩa. Aigĩire matigĩkuire. Rĩu na ithuĩ tũgokorwo twĩ gũkũ. Ũmenye gũkũ rĩ kũrĩ na andũ ĩ. Aisiraeli makĩrĩ gũkũ. Kĩoguo makĩrĩ gũkũ kĩoguo. Ithuĩ tũgakorwo na mĩrĩ ya araika. Kune ukahota ndeciragia rigi tugakorwo tugithamakira kuma iguru Jerusalem igakorwo harera-ini kuguo tugathamakagira guku tugathii guku iguru tugathamaka tugathii iguru tugathamaka iyo ni kahende hendi kuota ritu ndeciragia hindi muno njomoki uguo njuketa ha studio ni nyone kana uguo tuiria andu rukiuria kuri andu moigaga ko makuhonokai tu no ndireka ciiko njegari na gutuika kuri andu makaiguirwo thari ati diga utuika thianga maundu fulani magatoria na cia Ngai hati handu ta hau hatire handu ta hau barothi hatire ha Kenya meru ndeme hani go taka undu makia andu thikiriria we ona ko no rutire message cia goka kanitha turakiri ndugistigituma igere iguru ono geteithia andu ria barothi arehaga ndungithii iguru tono ateithia asa dukana heni frothi ni mundu gutire vasteo Bible ndime thomete frothi na hotiri o kindu kimwe tuiga tumwingire iguru ni kumenyana na njira we mwenyewe na Kristo no we njira no we murango as long as domenyanite nake iguru ndungiingira urakingira kuna no we njira kahe njira ingi ti gukionania ate mawiko maku ni njira ti gukionania frothi ati riu ni ndirabatara Kristo ndirabatara ndaithie ciana cia ndigwa thiguru gutithie ciana cia ndigwa kwenda irathimo no ti cia guthiguru no ngiuga atiriri ungiuka frothi oni support tanu no korani no na Kristo no ye partner wakwa ande urutaga no gatoma mbeca uiki Ngai no kurathima dada no iguru ndugathi no kunira thimo cia gwika atia cia go partner ciaho guku thi kugu suppose no wathie na no wana teithanagia guku thi yes na wakiri mono of course ukehumbanwo thumbe ni ukaheo twikati ru hane ho hega haru ni ho hega ru ko muhonoku ni urateithani uri hago guku na no ukariho iguru tokinya kuria ri wira uri urutaga na tatikiria baruthi no wega tota uri wega haha andu aria aganu ri makaumwo thutha ni ciiko ciao Nigwe gwa andu aria aganu tando thini wa kuguriri hindi mariko mugiti uguo ri already kanitha ndori guku tando Revelation 4 kanitha ni guthiaga go from Revelation chapter number 6 to chapter number 19 there is no church saints here magwetetwo kuti kanitha direct ni Israel the church is not there church dekada go tribulation period no aria magatigwo nio makadago magatigwo nio makadago na Israel no ti kanitha mariko mugite kanithari is not appointed unto wrath no kito mandi no Revelation nyanya mariko mugite that period is the period of the wrath of God wrath of the ram ne marakara magaturume na ithuire tutiri ho nigetha tukinyirio marakara magaturume tando urende tuhikitio ne gaturume ne gatuhonoketi kuma kwi marakara kugu tutingikinyirio marakara magaturume kugu period dio no ya marakara magaturume ri ithio tugefutani marakara mario na nikio kanitha Philadelphia iruatiriri ningagwefutani kuma kiriro kiria gigoka thi so kiriro kiu egiti ya ukoro ni wefutio kiriro ine kiu no ari othe mamu regire nio makomu thutha ni ciiko ciao uria wekire kuria wahenanagia kona iheni ire haria thutha waganu we haria thutha macio no ithui ire tutigetie Ngai tarumete kahuho tutikaumo thutha ni ciiko citu bedari hagwega no twakinya igoro baruthi wira wa mundu ni ukagerio baruthi no ureteithanagia wira ucio ni ukagerio igoro kero baruthi no wateithanagia turore wira ucio ukareho ukaheo thumbi anura heo we no wateithio wina kuheo ra heo ne afuta kuingira
Nĩ after kũingĩra. Koguo rĩ ticio ciatũma wĩingĩre. No tore hairathimo utangĩamũkĩra utarekereirie. Na the point. Koguo nakuo kũrĩa rĩ nĩ wambe wĩingĩre nĩgetha ũrĩhwo. Nĩ ta wĩrĩte mũndũ agĩe mwana ndarĩ mũtumia. Turugira mũndũ atigĩa mwana atĩ ndekũherogia mwana ũrĩkũ to abohikanie tũhoyoge ũgĩe mwana rĩu. Kana rĩta ũgĩeterera mũcara mũico wa mweri na hathĩ wĩra. Oha. So koguo rĩ issue ya bata mũno nĩ atĩ wambe wĩtĩkĩre Kristo. That's number one. Rĩmwe ũtungata marĩa mothe ũtungataga nĩ wega atĩa. Bũrũri gũtirĩ igũrũ atĩ gũkaiganania atĩ ratiri atĩ mawega na maũru. Kũ gũtekĩre wega waku mwega kũrĩ Ngai. And then nigiriria marĩ kumwete ngoro ya mũndũ ĩyũrĩte waganu mũtheri gũtirĩ kĩndũ kĩega ngoro-inĩ ya mũndũ. There's nothing good. Actually marĩ kumwete atĩrĩrĩ above all things kĩndũ kĩrĩa kĩũru mũno nĩ ngoro. In fact ũngĩenda kũruma mũndũ mũno niĩ njuga mũndũ gathire kũmwĩta ciugo mwĩte we ngoro ĩno we ũmũrumĩte tũnjuga marĩ kumwete makĩria indo ciothe kĩrĩa kĩũru mũno nĩ ngoro ya mũndũ. Tandũ ĩhumbagĩra maũndũ maingĩ takataka nyingĩ ĩyo no mũndũ no akũgeithie no nĩ akũmenete kũrĩa ĩhumbagĩra maũndũ maingĩ mũno. Kai mũndũ angĩ ũkũhagi na gũthũie akwarĩkia kwaria ciaku ona gĩkwarĩria hau mbere kũthi akũhagĩte na aria na mũndũ ũngĩ na hau mbere na after ũkũhagia thiĩ rĩu akũhaga nĩkĩ kũnye ndaigua ũru athũkĩria mũthenya kũnye nguo ĩyo ndigũcoka gwĩkĩra nĩ ngũte. Kai Koguo bũrũri nĩ wega tũcitize haha tondũ ndoigire mũndũ ũngĩkenda kũhĩngĩca andũ gũtirĩ mawĩra makaigananio atĩ maya nĩmo atĩ gwĩka wega rĩ nĩ kũingĩ gũkĩra gwa kĩrĩa gũteithania nĩ kũingĩ gũkĩra gũtikĩruta kĩu Jesu nĩwe njĩra period. Haya tareke tũke kũrĩ rĩrĩ na ngũciria tũgire gĩkĩ nĩ kĩa roho gĩkĩ gĩtũgĩkorwo kĩa roho na ndamenya nĩkĩ gĩgũtũmaga gũkorwo na kĩrĩa inyuĩ mũtinamenya ha ũndũ mũtanamenya inyuĩ wĩkĩkire tũrĩ haha na ndeciria nĩkĩo gĩtũmi tondũ rwambe kũrĩ andũ rĩu tũrarĩria magecũrania makarigũra nĩkĩ ndĩrekana gũkũ ndĩ ĩni ona ũkĩrĩ andũ mekũhonoka sama wa na kũu ũrĩa ũtarĩ mũhonoku nĩkĩ ũrekana kũu ũkĩrĩ andũ mekwenyeria September marĩa andũ erũ bata ũgatigwo ũkĩnyarirĩka gũkũ thĩ arĩa angĩ moirwo rĩ bata ũkang'ana gũkũ na ndamathia rĩ atĩ wandĩkagwo namba 3 rĩ kana ũgiragie kũgũra kĩndũ kana kwendia rĩ nĩ ronire tu example we hanini tu ũrĩa indo citaragũra gũkũ kĩrĩa ũrekora hanaga we ta imagine hĩndĩ ĩyo kũhana atĩa rĩu ndũkagũra kana ndũkendage na wĩna chance njega thaa ici hĩndĩ ĩyo ndũkona mahinda ma kũhũrĩra mũhunjia ha mũhunjia kũ mũhunjia atikĩrĩ kũu in fact gospel tu ĩmwe kahunjio ya mũico na ndĩkahunjĩrio kanitha ĩkahunjio nĩ two witnesses aira arĩa erĩ maibukuria kũguũrĩrio 11 aira aya na matigakorwo mokĩte kũrĩ andũ Gentiles magakorwo specifically matũmĩtwo tu Israel na ira aya erĩ na andũ ngirigana rĩa 44 evangelist arĩa makahunjagĩria tribes of Israel acio makahunjĩria Israel na ira aya erĩ nĩ Musa na Elijah. Musa ndeme kwa ndumuga ni Elijah na Inoko ngi Musa na Inoko atina thina kurigana understanding no kurigana ni muthomero wakwa ni Musa na Elijah tando Musa arugamirire watho law Elijah ni prophet naya mari eri no mokite hindi ya transfiguration ya Yesu no mokite na koguo moka nĩ tandũ akũrũgamĩra kuonania atĩ watho na ũnabii wothe no wahinga mamahunjĩrie atĩ Kristo nĩ ahingirie watho na akĩhingia ũnabii wothe wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ. That's it. Acio Lisina mswara uga na venye watu wamerelax ni kama hakuna mahali wanaenda ko ndukana hela hizi barafu atasira asubuhi Court ni mariganirwo kinya nĩ Ngai no no gumatuka sire sina sira ta imagine urusiro rega koroho no no guo ta imagine urusiro rega koroho na ruga ino wake hoto tiga to guo uyu to no kugina to mahani to ngi ru ne ore wa gaino wake hoto ru kwanja wagaiti uguo gwa gaino ti gucirithio muragisira kwa gai ati ati gucirithio agotwirwo eta ndorere turu ko we mwaganu ri we mwaganu ati gogo barothi ru muthutha no waganu koguo kihetoka mbere uguo ri ati mundo tarona tajira tiriri after rapture
Yes. Tuingiraga second coming. Niguo. After rapture tuingiraga tribulation period. Oh, tribulation. Na Yes. great tribulation of course. Yeah. Kuma hau. Kuma after rapture twaraptuo. They still undergo tribulations. Not great tribulation. They see the either Christian or they to undergo tribulations. But a Christian mati undergo great tribulations. So karubeta kahuhore kanitha woyo uthiri raini. Kuma haure kuigero thini wa great tribulation. Kurere magatigwo. Kurere magatigwo. Ha kuma hau. Miaka igana. Miaka mugwanja. No kireto maga ikino ikatata ni mugwanja tando eno ya bere tatu ri ndigakorwo tribulation as such. No ndiru no reo undu no mangere kurigana andu no kurigana ngaire marakara majagiriria hau marakara make matuhuha make mako marekereirio miaka mugwanja great tribulation for 7 years na tutiwe miaka mugwanja hari ngai ni thiko cigana actually for the ori igakoi miaka mugwanja no miaka mugwanja no ikahana gatari Ore waro roko na tororete miaka 10 we tumureke mwaka riri 2020 ni undu wa covid uria wahanaga na bado kiu ni kiari kionjo kau no kaundu kanini ati kwahingagwo mukanegena iruga ati no kinya mandiko mugete kinya nyeki komaga kona nyeki no yoma wa ndadi mai matuka thakame wa ndadi urakora rui mai ni thakame hati thakame go mandiko mugete that's the thing riu kiuria ni kuri kindu gitagwo rapture. Yes. Hena second coming. Hena end times. Yes. Na hena hidi ya judgment. Yes. Judgment ikaoka after those 7 years. Farothi ugwetete kigo judgment ni topic ngima. Taro Bible na judgment mugwanja. Dina soka hari ate yako gweta maundu mugwanja hi. No judgment ni mugwanja. Tando he judgment take place already. Oh. For example, the judgment of our sins ni take place mutharfaini na Kristo. Iyo ni take place Hena judgment ya gwetwira ukayona irathi na mbere go take place thini witu Hena judgment yetereirwo ya heno kanitha karubeta kahuhu ri mathie kuria mekere mugwanjiru gare gaturume ri okona judgment yake ya mawira mao mundu nigetha njie kuriho wiki iyo no judgment but hena great judgment area nene they know white throne judgment area ru ne area ya eno ne ikaranga eno ya ndware makuire ri na aria ganu ne ikaranga ne miaka mugwanja then after yo ngiri emwe kugia na battle of Magedoni ru from there ru hana guo aria ru mai marekereria ndora makuite gikukerekereria ndora makuite hau ru ne ho magatuirwo mundu ru ahituke haria ibuku weritwo re kuri kuo tire ho kahituka haria tithwe ore thio tukuria ithu na kwenjie njo twenjoy turakenera hamwe na Kristo ugwa mutira mega kurathira guku ni aria matu tithwe kahituka haria kahituka wainaina umeto thutha ni uthari ucio kwanja ru ugatuka personified kona inyuwe mukamenya aria kiria tigana ya somo kare matharagia nao ekate haria then jokinu ucio no maheni na maheni maumite thutha so matiete ni ureona riu kiuria ta imagine mwena kuu muri ri wirage ucio ngiwe na eno we wahingicire we utume backslide ugituma ndiga kihingo giakwa riu tora kuria twarikire Farothi ho ni ho mundu akamenya tora hatore mundu akenaga natuo tore toka hinda and the worst of all ni ati ona mukibulima mwena kuu gutire chance ya gucokerera Ngai gutire chance njega Farothi ta hindi ya mundu emoyo na ta thaa ici uremenya ta undu wiru ucio rwako heno ndujiriga kwira murata wakwa ngimwira atiriri ndimakagio ni gukua mark my words ndimakagio ni gukua no ngakua hana atia tondu ndagika ya gukua ene mutiganaga na mundu ugicoka kuigua ni athire ugo natiga tugo Farothi mundu wakua ri wathiko ta ni ugukua no muthituga mundu muthingwa ku immediately athiaga third heaven mundu moga ni wakua muthi athia kundu gwetagwo or hate kwa ngoma batithia kundu kumwe ni ragiika kuria ni ratagika no weteriria gatuirwo atorwo to the lake of fire tokoro mundu ha hena murata wakuire ndathire third heaven yes no korwo ni akwenda thire third heaven na matikona na ringi
no uyu wi guku thie ciragia uria riu kuringana uria twamuwe na twamuonaga gitonga kiraga Ibrahim atiriri ko tangituma mundu ume guku tondu ndina brothers ciakwa nigetha mathie mero matigoke guku mero tigakirwo ku mena Musa na nabii ku menao ni maigwe mena ndo kumera umuthi ubaruthi ko kwina ndo tha ici eko kwina chance ya ndo gucoka macoke makuire mahota kwera family na mahonoke muno mamure tafadhali tahonoka tondu nie ni ndehingicire nie nduraga ngiikaga ni ndina nyamereko mingi muno njeterire ndoro kuria ndina chance ingi no menye wakua ndina chance ingi so chance ile korogwo nao nino ya gwitikira mwathani chance ile guku ndina miaka mingi muno ya guikara ati kuria ni uraria wega yes guikaraga nyumba ya goro uriaga kirio kwenda utwarithagia ngari iri ukwenda yes ono thia mukawa kuria kwenda no gekira ginya nguere vacation yo ni uguthie ginya wa ja wa bururi yes but oh unto you wakua ri gathie ko macio mothe ni matoho kia bata muno gukira macio mothe ni kuria ugathie wakua hevasi makagi muno ndamithoma thino kero ko wete atiriri andu ta Ibrahim makua andu ta Jakubu makua andu ta Joseph makua mandu kumugite makua maturanagirwo na andu wao mundu akogaturanirwo na andu wao ko mundu akobaruthi aturanagirwo na andu wao ugaturanirwo na wakua anyuria andu wao eni kugu aria metekete awitikio mwe na aria matetekete akoma ni andu ajohi magaturanirwo na andu ajohi so hatu ukoraga kufu karia wathie ni karefia theri tondu aturanirwo na refi oragia thiriri Jehova yani no tweke ou yani ko taritha na tweragwo we wiru ni tha nyingi kugu ri na njira nguhe waku atiri tha riu we ni wora no na tha Frodi KIRIA andu matauraga tha na ntu hatu cuthirie tha cia Ngai na tu tucuthirie tutia cuthirie tucuthirie hora tha cia Ngai ko ndu matauraga tha cia kiri gitunoke ni tha cia Ngai but that is that's the first thing that is he tofauti ya grace justice na mercy kihoto kedaura na ruthimi ruhuthu nigetha mundu anyitiri justice is getting what you deserve kuni kyo kihoto ai ko frothi fatiko ne ogirathi no wane ogirathi kiu ni kihoto kiu ni kihoto wane okay girathi iyo ni justice na God is just so Ngai ngethura justice yake ri ufati guthiko ketori ri tukari agihuthuria justice yake ri uria tuhana direct ugu ri ni batiko njikio ku isu ni to ni ndi muhia njira go ndi muhia na nikio tandu Ngai ni just ri ndari hindi angia njoire Cephas ugu auge ndathi iguru na ndi muhia negwa ta no ama na musaro wehia ne gikuo no nginya ngero ni no wa kihoto no nginya ngetumire muriu arehire wehia wako negetha onanie kihoto koguo ni ndirathi iguru ntandu aki ni tandu ndi murihire kiu nikio kihoto ngiri murihire kihoto so no grace ri grace na hane wega muno is getting what you don't deserve otuke ni kindu te gubatie ukaneo ugatuo muthingu ugetuo mundu muthingu tandu wa wega wa Ngai uketikirika ni tandu wa wega wa Ngai ukambarario tu wega wa Ngai ugatuma ukamukira kindu tofatie kwamukira no mercy is not getting what you deserve. ati mercy is not getting what you deserve. Not getting what you deserve. Yes. Oi. Tando riu faruthi we ufatie guthie cua no tha cio iguru riaku nduguthie cua da cigaronagia kuria guthiaga cigagutwara so kiri gufatie kwamukira tikio amukira ndita mwana oke oke acereirwo cukuru mwarimu matugana mwarimu uria wenjute muroka ha fatie kuhura ibuku ithano no mwarimu arore mwana ucio murore murethie kirathi niki kiu ni tha igwera egufatie kuhurwo ibuku no ndanahurwo icio ni tha muti uria wari utari na maciaro ufatie gutemwo no kiutuka ni hayo mwaka uyu umwe icio ni tha
nä å ndå å rä a må rugo batiä gå kora no ndå na gå kora na kä rä gä tå ma twamå kä re tha cia Ngai nä tandå kä hoto kä a Ngai kä a må tharaba tondå tiga nä kä hoto kä a Jesu kä a må tharaba tå tingä må kä ra tha so ndå ngiuga atä rä u kä thiä na mbere kwagana tha no ikanginyä ra aca tha iconnectetwo na må tharaba outside the cross no mercy outside the cross no mercy ũngĩtigithũkana na mũtharaba gũtirĩ na tha cia Ngai twamũkagĩra tha cia Ngai nĩ tondũ wa kĩhoto kĩa mũtharaba. That's the thing. Na rĩu harĩa ngũgwetete rĩ no mamoigaga atĩ massive will over will overthrow the I don't know mercy triumph judgment. Yes, James nĩgugĩte mercy triumph judgment. That's true. Nĩ ndarĩ batie njĩke atĩa koguo rĩ thikĩrĩria baruthi judgment ĩrĩ ũmenye ithuothe tondũ tũrĩ na watho nĩguo tondũ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũngĩhota kũrũmĩra watho andũ kana hinya nĩ mũndũ. So it is what we are already enjoying. That's it. Ithuothe baruthi ndakũria atĩrĩ reke ngũrie kĩũria kĩũru mũno. Bible na mawatho maigana 613 laws including tawe mũgũ watho tha ici twĩna wega gwĩkĩra kana gwĩkĩra tu tondũ watho arĩ gwĩkĩra nguo ya okorwo nĩ gwĩkĩra nguo ya kareno ĩmwe watho arĩ no okorwo nĩ mũgũnda ndũgatukanie mbembe na mboco mboco mũgũnda ũyũ mbembe mũgũnda ũyũ ũcio warĩ watho anyway faro tukiuga watho rĩ watho he maũndũ ũgĩte tondũ for example nĩ ta thabatũ mũthenya wa thabatũ ĩno menya watho wa thabatũ warĩ ndũbatiĩ kũrwo na gĩcicio mũthenya wa thabatũ koguo mũndũ wothe ũtĩaga thabatũ kũringana na watho wa thabatũ na nĩ rora na gĩcicio nĩ agwĩte simple na ndũgethambe maitho na ndũgakie mwaki mũthenya wa thabatũ so kwa kĩna watho maingĩ makĩrĩ kũndũ kũrĩa no rĩu gũtirĩ mũndũ ũhoti kũhingia watho marĩkũ na nĩkĩo Ngai oigire atĩrĩrĩ nĩ go introduce another covenant kĩrĩkanĩro kĩngĩ kĩerũ introduce kĩngĩ kĩerũ na rĩu nĩgetha introduce kĩerũ rĩ Jesũ ĩkorwo nĩwe mediator wa gĩkĩ gĩkũrũ na gĩkĩ kĩerũ na tukire mediator atĩa ndokire gũbunja watho okire kũhingia watho ti gwĩkĩra hinya okire gũfulfill the law na Romans 10 verse number 4 ahingia watho rĩ Christ is the fulfillment of the law and Christ is the head of the law agĩkinya watho ũcio mũthia introduce another law, the law of faith, the law of love. So now in the new covenant we are under the law of love, the law of Christ. The law of love is called the law of Christ. That's what called the law of faith. So ithuĩ tũhingagia watho wa Musa ũrĩa wandĩkĩtwo maũndũ marĩ 613 nĩgetha ũtuĩke mũthingu wĩtĩkagia Kristo ũgatuĩka mũthingu tondũ Kristo nĩ wahingirie mawatho macio mothe so thĩinĩ wa Kristo rĩ we Kristo ingĩra thĩinĩ waku rĩ ndũngĩũragana aremeragwo ndũkonoragane no rĩu we tondũ wĩna Kristo rĩ thĩinĩ waku rĩ roho mũtheru angĩoka thĩinĩ waku roho mũtheru agakonia kũragana nĩ ũru koguo ndũragana na kũhingia watho we thĩinĩ waku rĩ ndũrĩ na nature ya kũragana ĩrĩa mekaga ũndũ ũcio o makĩiguithĩkaga magekatega rĩngĩ akoragana maũndũ mothe twĩkaga naturally kũrĩ mũndũ ũthiaga gwĩka nĩ araigua nginya thamiri nĩ ĩramũkania no agathiĩ na mbere tu na kũwĩka baruthi akahũthĩra ũthairia baruthi ũrĩa wakora ikorobia rĩciarĩte ndimũ aca ũngĩkora rĩciarĩte ndimũ nĩ mũkorobia te wĩna ndimũ ĩmwe na grafting ndĩngĩkĩka wĩna ndimũ ĩmwe ici nao ndimũ ĩyo yauma kũ wahonoka rĩ wamũkagĩra another nature you have the divine nature of God there is a sinful nature and the divine nature of God so mandĩko maugĩte arĩa maciarĩtwo nĩ Ngai rĩ matithia na mbere kwĩhia if they are born of God then mandĩko maugĩte thĩinĩ wa Romans chapter number 6 we are not under the law mark that then I go to the other law rĩ koguo sin is no longer our master wehia tiguo tuthamakagĩrwo nĩ wega wa Ngai then Titus 2 verse number 11 mandĩko maugĩte wega wa Ngai rĩ ũteithagia kuga aca kwĩ maũndũ mothe matarĩ maki so we under grace rĩ grace ĩgũteithagia kũregana na wehia grace ndĩmatagaga bũrũthi haha kana pastor ndarĩ haha Joseph ũrekire na kanya makire marĩa rĩ na ti nĩ kũriorio by the way kwanja ũrio nĩ boss wa mwĩra kanya gaka nĩ kega so Joseph nĩ angĩkwĩra na hatirĩ mũndũ ũranyona na eke ũrĩa areka na ũre
no ona na ndukarigana muthuri wa Mrs Potiphar ari eunuch otiro ndoge hotire kogo ndege muri na muthuri kana ngehota ndu no ndondiri process ya andu onire Ngai ogire ndigwe ko ne gweheria Ngai do ingĩkorwo ngĩmenya I can the process of God yoko ngĩmenya harĩa hothe ndikane office day wike to no tigendo no mutaga wĩra gũkũ no ndũrĩ kuo tiwe bare tigendo Ngai haha koguo ũndũ wothe ndĩreka Ngai nĩ aranyona maũndũ mothe ndĩreka is about the now consciousness of God ngĩmenya Ngai tiwe hia nĩyo ndĩrona Ngai ndona Ngai wehire Ngai tigira if you are born of God wehia ndũngĩgũthamakĩra so problem ũngĩkorwo nĩ ũrahonokire na bado no ũraiywo mahiũ either you are not mature o ndohonokete tando kana ringi gaciarwo ri turugĩra mandĩko mugite Johana kiuga atĩ ndĩamwandĩkĩre inyuĩ ciana ndĩmũririkanie atĩ nĩ moheirwo mehia manyu ndĩamwandĩkĩre inyuĩ anake young men ndĩmwĩre atĩ inyuĩ nĩ mũtoretie ngoma na ũndũ wa kiugo mababa ndĩramwandĩkĩra ndĩmwĩre nĩ mũmenyete ũrĩa warĩ wa tene so fathers they know him sons mena kiugo magatoria ngoma but ciana iria nini cirang'ang'ana na wehia so mundu utakorete kiroho no wang'ang'ana na wehia mundu akora kiroho waje kumatua waje kwimenya utuka transformed thino mwiciriri waku ukaje ndonaga wehia onaga Ngai onago ritutu muthingu na the more you see yourself the more ona Kristo the more wajegia kwi manifest we mwenyewe so ungiona mundu roho ni wehia na ni muhonoku either ti muhonoku kada yoi mundu muthingu ndohago ni wehia tando wehia ndwe na hinya igore mundu muthingu simple we so koguo kaida katuna ko faruthi na kanyaga ka tuhetwo tufati kumenya tuwe adatha cia Ngai na turamukira tha icio ni tando wa Kristo because the attribute mwe Ngai mandiko mugite he is merciful ongemukira tha cia Ngai no nginya ongeje kugira nginya andu aria ngitha no ndungigwira andu aria ngitha utamukirite tha cia Ngai no turamukira Kristo ari wendo wendaga andu aria angi so koguo ndamukira Kristo ai wendo ndingikuraga baruthi nigwa to ni ngukwenda ndamukira Ngai to ni wendo ndingigubangira undu muru to ndiramenya uguo tiguo wega to ndiramenya office ndina wendo thiini no ru mothe na undu muga ni ndira cia Ngai ni Ngai ni getha ru mwathani ru ni na ndugu atiana ona Daudi pastor na Daudi ni ehirie I'm sorry to say this ega clip ndironire na ndirigwa uru muno kama ndo reko interview na ndirigwa kana mundu muhuje kana kuga arauga akiuga ndiwire kiuga ginya na atumia Ngai pastor na atumia ite ati ufatie gwikenia guku ona Daudi naye na ngoro ya Ngai naye na atumia ingi aya no andu makaro makakona atiriri ukirihora Samson ri ukirihora Samson ukakona arikirie atia ni arikirie wega kana arikirie wega ta waga kuona uguo that's the end no nginya kwena mundu uyu arikirie atia ni arikirie na njira yagiriire so the cia Ngai ni kahinda gaka no ndugutoro we hagio ati thani kangora no iguru gutiri kiu na ukiri mareko goma kuiga atiriri no tene ka gwikorererwo ndahonoka ko ugakorwo toi ka huhu baruthi ukamenya ndurathi handu wigwa ndurombuka ugakorerwo wihini ucio ni o kiugo muthiri thiko ya muico ugiukorerwo rumu na mutumia bene karumbu kahuhu oi kou na hindi yo no gubanga kuhonoka rucio parikia ucio mathubu mari andu athi mekaga ara ndo mugatire Kenya be ndira Ngai ni kire kwanja nona season ngekyo kohana maundu umete matuma cio at times ni sisi riu kiugite na kiugia kurigirire kiugiki no fati kumenya kwe mundu mege makahanika no rijine kaingi hana ni maingihite muno ijine ka hujio yothe baile no maijine ko hujira hujio fiu andu make hujia Facebook fiu taru turake hujiria andu mafururi mothe guku taru andu majitike ugi ni muingi muno andu mareria na ugi Riu andu makiurire nginya ku internet ine kou andu maturite kou ona pornography ra kirorerwo guku masturbation ra gikiro kou ona andu makiuma matikohikania riu ni aikone ndirekenia ri as long ni goma tabetire afatani kiria ni mundu gikiwa tena afatana utira kehikani kana kuhika as long ni rekenia mwenye ndafatana mundu azedi so akoko na mundu mageno mahanikite but hena kanya gaka gakumenya kange huhu ugathie ko
wena Kristo kando na Kristo wena kekanda ri thiini amenya uguo ni uguo we na nä mekona andå ingä må no mahängäcagwo nä å guo auga å wa tha atä tha nä igwä ka atä gaka nä ko kanya karä a Ngai akohete na kanya gaka gakå ra nä å guo å kauga no nderagwo å gaikå rä cio nä kuga narä ko mahä ndä ire Cephas marä harä na barå thi ndahonokire hä ndä ä yo ma Ngai narä ko mandaiguä rä rä a manjä raga hä ndä ä yo nä gathirire gaka nä ko kanya gä tonga gĩathia na ngari kaitũkana nguo nyingĩ mũno no hĩndĩ ĩrĩa gĩakuire kĩanjire kũrĩra nginya Ibrahimu tũma Lazaro oke ahe narĩ kamaĩ na kara gatatatu ahutie maĩ na kĩara tu ahutie ũguo oke anjĩkĩre yani ahĩte nginya ona gatũmaĩ tu atĩ no tũhote kũmũiguithia kĩrĩa no nĩ tondũ rũrĩmĩ rũu endaga ahutithie tũmaĩ tũu nĩ rũrĩgĩre kumbũra Jesũ nĩ Mwathani na rĩkĩro mothe mawathikĩrĩria uge nĩ ngũmwĩtĩkĩra matukũ maya matanathira mĩaka ĩrĩa ndĩnayo njuge nĩ ngũtungatĩra Ngai ĩno ko papa cirĩ gũtwarana na Ngai mĩaka 300 aĩkona twarĩ na Ngai mĩaka 300 rĩ we ũngĩtwarana nake mĩaka 50 ũkĩruta wĩra ũkĩmenyaga atĩ ona kangĩhuhwo kĩruta wĩra nĩ ngũthiĩ ũtũroragĩra haha nginya ũkĩmenyaga atĩ ona kangĩhuhwo ũgĩtũrorera no ũgũthiĩ no ta thaa ici tamaka visa no yume no ũtigwo wĩ ndege igũrũ kahugo wende ona kage kehugo ona tareria gavana koni ura sagurio we gavana kahugo ne madini ama sagurio kahugo tha ici tamukirite nginya mushara wa mbere otiga mundu tu gavana wa kisiwa jitie wira kai cio thetire nigetha ona niguo ngoda kumera atiriri no kanirirwa utarite mbeca cia ghost worker na ndike futhi kana tugithie ugo he mundu kwenda gwitikira mwatha no wega ona tukithie tukerega maundu ma bangi giki itu ni kiarho toko he mundu tukwaragiria ona he batida agicura ni wega ni atia ni decision ya kuhonoka ni decision nditu he mundu batida agicura ni wega ni atia riu tugukite gu confirmira hinda ni riri it is now not tomorrow now kandi mundu kumwite gaka niko kahinda ga kuhonokanio gaka toko we hau na tanathi na mbere toko no wende mwathani itikire mwathani ngere thiini wako utuka kiumba kieru matene matirikanaga riki ni guthira mathiraga ukahumbo thingu kamukira Kristo ari thingu wako we hau no wende kuhonoka no wende mwathani tu ingere thiini wako no wende tu guthamakire agutungatire no wende ni kwenda kumutikira muthenya umuthi wina kanya gaka toko ro wi kwene uratuthikiriria wi kwene ni toko nikio tumaga itori maundu manegetha ume Pastor Gero kwira he andu twathire kuhunjia hato hunjagirie no muri tugithamirio handu hangi no hena kanyaki kega no kumbe mwana uyu kwari na nyumba cia gendi riu koguo turahunjia kihunjio gikarara karia metha-ini turi muthuri wa miaka kendo 60 kindu ena kairitu ka miaka 21 kuo riu koguo kiugo turaingira tutiramenya inyo muraria kwari tuthira mwana makigeme kuigite mbere itu koguo ri turamatema biu makigua ciana guthukire makihura thimu reception twirwo turikie ure twehere ona ti turikie twehere rura tuhurira gitwira buire kangi hena andu mekuma manegenire umukirie ndia ona aya makio twarikire kihunjio gitari githiru okay matuikire gatumye turikie kihunjio no twakirikirie gitari githiru tandu kwe andu mari ku rumu iyo maigure ni mari katia tokoma kire gatuma twagikoria mundu mara tufati kwaria tha ici niwe ngoro yo yaku tu Ngai ni aramifatara tokoma nikio toko nikio tumagai utenigetha ringi ketuge ubaruthi ringi ona muthuriro kuigite ni wene ana ukurihagira nyumba ona ringi wina mwana wake no ugire ta ndo agia mwana wake no nginya mwikana nake ni ateithie mwana ni atigane nawe uma kuo no wende kuika mutumia wa kana tua matua riu ni kwenda gutungatira Ngai miaka ĩrĩa ndigetie reke Kristo ingere thiini okowe hau tuonite no guoko gwaku hau o hau ege no wale mundu wetĩkĩtie Ngai ona watigani na maundu macio ona no watukire munyui fiu watigani na maundu macio
Uona waingirire pornography pure riu ndwendaga mundu acio tingai ni aguconorire ke tugio tutitugatagira Ngai nigetha turingire ciama ni njega muno no tutugatagira Ngai kana kwina ciama kana gutire tutugatagira Ngai kana we muhiku kana ndui muhiku kana wina wira kana nduri gatungatira Ngai na hinya ukuhe wira no no takwa ona ta na wira no mutungatire Ngai tondu mutungatire ni andu a wira ni ukwenda ingire thiini waku ni ukwenda tu guthamakire wina kanya gaka ni kumwitikira aiko we hau uga mwathani thiini wa rĩtwa Jesu Kristo ni ndetikia kuriuka gwaku na ndaumbura na kanua gakwa atwe niwe mwathani na muhonokia wa ngoro yakwa kuma muthenya umuthi nie ndi kiumbe kieru maundu ma tene ni mathira na we Ngai ni wahotanira na no wandirikana thiini wa rĩtwa Jesu Kristo ndahonoka na ndetikia mwathani twagutia ntandu woyo wahonoka watu matua ma gwitikira mwehe hinya mweru muhotanire mwike maundu manene mwathani cenjia muturiro wake na meciria make oyo ndekuiyo mayo ringi ni ugutungatira mayurio na roho waku mutheru mukinyukirie baba ni tandu no wikaga ndari muthamaki maigania maku mwike maundu ma uthingu muthamaki muhotanire ugete no tunyitagire nigetha muthamaki tutikagwe munyitirire na njira nene no mwike maundu manene ni wega Ngai tondu weka no hingia na no wakinyaniria thiini wa Jesu Kristo ndahona ndetikia amen. Wow. Oina kana faro dige guthigerera twari maundu macio. Nakwira. Tukimenya no Ngai no afangie undu. Ni tandu wa mundu umwe. Jesu thire kandarine ni tandu wa mugurukio umwe tu waturite mbiriri-ini kirimaini nigetha akorwo. Arikia akiuma mwana ucio na agithie. No tutumwo hane tandu wa ngoro yo. Nake mundu ucio no erioke athie matura 10. Kahujie Decapoli 10 cities. Gukire mundu uyu ha thaa icio ngihonoka. Ahoire ndu ikumu na maikete kenyuitero ni muthite handu ndiramaka ira itharite mihango itu wathite mihango turakora gwa Kristo ni twaingiria turari wira mwere kwi mundu umwe urigitwo hau arabatara mukinye kundu ku aingire kwa Ngai that's the thing menyithia mundu ucio ngi oro ucio nawe nagi nigetha akorathime nawe ke maundu mega toko tugukite ntandu gitumi kiu tatoko nikyo gigutuhariririe koyo nigetha tukwarerie ithu twicirige turabanga ati kwaria maundu maria magiragiria mahoya ndakwira na nginya kuhoya ndurahoya na nduhoyaga tiga to utakio no horo bata wa mona no kimenya kuhoya tutere muhono roho wa Ngai kurutithagia kuhoya na roho wa Ngai ndari thiini wa na iko wega tunyite habo roho muthiru wa Ngai ndari thiini wa mundu tari muhonoku kenjo kere rigi aiko nduri muhonoku nduri na roho wa Ngai na no wonagia mundu ko ni akiro turuta kuhoya ni so roho wa Ngai aigeraga uciaragwo thiini wa roho you are born of the spirit tandu aria mahonoka maciaro thiini wa roho ni ciumbe njeru so roho ari thiini wao na ikondo ri muhono kuru ndari thiini ena njana ku no ndari thiini waku na koguo ni akuruta kuhoya na Ngai ni atiaga mahoya ma mundu muthigu muno in fact ni maiguaga ono gikuhonoka muthe kono wegire ndako bari nigetho hoyagire kwanyu metetagira na kwa Ngai gutire dustbin ati nega ngurege maundu mangi mena ni makiaragio utingi ciiko na bari frodo no eganya na tumenye ka handu mahonoka no wega tumenye ka handu mahonoka aiko no honoka no wega by the way magono honoka tuire ni wahonoka wow waruga tumuhoya tandu ni araremwo ni kuhoya na frodo thigwite kada ingire tu nacio haha ri tondu na tutingingira topic ya ya shoi no to yes aiko ina ifata ngire turi hoere nego ketohera mabata bacio tutitohera mabata aiko ina ifata ru tukuri hoera na hena ndu ngwendo hoere muno yes nuna ndu tukugwetete haria mbere ngwetire tondu he mundu murata wakwa anjiri arwarire kiroto-ine yes frodo ni weka wega ndina niro tona nyandikio ni andu iki muno andu marorire kiroto-ine gweta kaundu kuu nigetha nguthe urenda kwenda agekora arota yes agithie thibitari yakiona ni funny
arotire agithie thibitari noguo niguo arwarire na tathikiriri aikowe hau neno mwana murwaru na kro tukirota iroto ici tutanahoya mwite rekio ke hau ni tukumuhoera oro ri taici aiko kro tukirota iroto ici ugithecwo cindano ugikirwo ndawa ukiria na ukira okaro ginya ndurahota guthie okaro ginya itawo njire okaro ginya ndane ibire ginya wina growth na fibroids na bleeding turamenya ciumite ku ni twende kuhoihoya na Ngai tukiingira ona no turakiingira mweri uyu tugubatara kuhoya mweri uyu tauni muthenyo uyu tuingira mweri uyu mweru turakira turathire ndukuingira kuona mirimu ringi twende tuhoere undu ucio tutirarega August ni ya kugia ni ma ya ona no agie kende kwaga wira August ma September ndukwaga wira nagwa so aiko hau no ina ifata ndekatithe tuguka mwire tuhoete ria ndike hau kono wende akono ndurera kurendeka atie na thina no wetikirie Ngai na iko na murwaru etikirie Ngai he mutumia wageni ha baruthi nagwa na nonire ngukugurira koniria hatonirio kurwarite muno ina gwikinya muthenyo gutama kaundu konete what do you mean dia gutumire msaka we ndirenda gukuria tondu ndumire cicieri ini ahini mathaa maigana ona ucio gikati ndaici ri he mutumia wathekie muno haha kujira na ndio ndamenya no yaturorera haha na agenie na riri ha ni hega muno ajira atiriri ati gotha message yo haha ajira ati we mwenyewe ri hapo ndoiga pia mimi niliota nikibleed asubuhi niliamka bed sheet ikikaa damu that's it oya kujita mwana wake ndiye mena akujita mwana wake ri ati darathi ati mwana wake darathi muhuji darathi ndamwandikira message ndatangatha njie guthie inomenya ore kikinya hajira tamakania rigiro kiama tutinahoya ndinde murekere ka message were mwana ne njie guthie hande ko gwethaga ni gwethaga gwe ugicio kanjigitha guonie so aikowe hau na ringi wina murimu giite ginya mwana waku kana wena iroto ici iragukora korona ciana ciaku ciito maiyo kana no geragia wika maundu onaga hingo ciothe kiruta wira kaio mbeca kaka ne kana tonda kuhoyo special tuhoye haha nigetha Ngai urekereke maundu manene na nigetha gucenjie kina kwagirire wi hau gaka kiriko kanya gaku ndo andike hau o riu tugithi kuhoya Ngai aringe kiama na nä mandäkire pio okay na kå rä we å randä ka gå tirä kä ndå kä gata kwandä ka tondå rä mwe na rä mwe å ratwä rire ona wathiä he Ngai tuä ka specific it's good to be specific na ndå cio ndä raå nyitire it's good to be specific ndä raå nyitire na hinya må no no guo ndenda ngari må themba må no orugate hena brother yake akoretwo out in and out of hospital from March ntando wa pneumonia. I was praying for my spiritual breakthrough and financial breakthrough. Turahoya oro riu. Honestly, there is a great job opportunity. I'm waiting. Left, pray for me. Turahoya oro riu. Na friend, ndigwa rira ni rega ria ciama. Rira riri ni rega ria ciama. Na niwe ga hindi ya wigwo ndukagweta. Rira riri ni rega ria ciama. Tamaka tutie uria twathiaga ni. Na ndio uria twathiaga. Niwe ndia menya uria ndireka. Tondu riri. Iyo wone mundu maingiro mugekora ningi mwingira haria. Oh ni Ngai. Wana kisiga ka demonic dreams ni koleto nyingi muno tugo akarota ke yo kifeti kiwa kile kihokia pesa ciake na opportunity ciake tado kifeti ri na wikaga document ri cia fata muno na bia so ukiyo kifeti ri wayo no tonel finance cia kuginya document ciaku so ke bara ya mawira maku na guthera magwaku nikyo rarota ginya gikati ugu ugo my brother green card okay has not been for 20 years. Turahoya ro riu. Tomugire ndeka ithano. Mama. Reke mundu andike. Be specific by the way. Ke tuge ni kahinda ga mafata macio tumahoere tha ici. Ke Ngai amenyere kiki urenda. Mweri kwaja tugo mweri wa September, mweri wa September. Tiko ya mbere ya mweri wa September. Oh my God. Turathire kane nyumba yaku kane wira ucio kane mwana waku. Turathire kane njohi giite ku turathe. Ngai oneke neke maundu mega. Kaka niko kanya gaku.
Waruga ati crazy dreams. Ndugira mundu kendeka crazy dreams. Ni njuru. Ino thiria ukira go humite. Waruga kwa brother na stroke. Oh my god. Frodi kudomere no gwatiri I'm single but niliota nikifuatwa na mzee amezeeka akisema mimi ni bibi yake. Niko ni single. No gwararota ki agikire mwone muthuri mukoro. Kio ni kiroto njira kana no ahike. Nikitoroka ananifuata. Nikaamka nimechoka sana. Niombe pastor I need a husband. By the way ona tohoete ndagutigithukana na muthuri mukoro. Ndagutigithuka muthuri mukoro. Ndagukuha the akiro. That was a demon. Oh my God. Thank you. Prayer for. By the way, tukudikira mweri witu is a month of double fruitfulness na mweri wa permanence in Jesus mighty name. Hey, icio na follow the ndo githo maitando ici ra hitoka hatari kiria. Restoration. Waruga beaten by 2 snakes in a dream. Na no yakomenya akone nyokato na yakuruma kutore kone kuguru ni destiny, aikone guoko ne wira waku, aikone ciara tokone kihiko kana destiny yaku. So ni gukurigana yakuruma. Ukarora haria yakuruma. Ukarora haria yakuruma. Yeah. Mimi uota na wadudu wa choo nikiona na nikitoa na mdomo so terrible. So that's the spirit of decay. Tadu isi sikarakoria ko na gufuthu. So ni roho kwa jana na kanwa. Ku ni guthukia ginya speech yaku nigetha umeneke. Ene muruga rejection agiginya macira ma igoti-ini kwina mayana macira dream eating okay salvation of husband and financial breakthrough maige mungi maharuci kwa inyo mwena mweri wa birthday no wanyu tugutangatha kwanja umwitikire na muruga it's my birthday month I pray for healing from diabetes and dirende kwegega ate nikirara kuna kitu inakujaga kunilalia nikijaribu kuomba na shidwa isi niliota nikiuliwa na gun twice. Mwana wake ahitoke kigerio odare ho mathiri ati waliota mama mmoja kimpea mchere kana kaba mweka bluebird na nikakura tukaja iroto nyingi cia kurirehaga mirimo ya nda urenda kuinira rotari ngai arokuhe favor na mafata financial brain turenda gutangatha so ndagika ya mwisho imwe oko andika tutangathe kiria ndagika imwe ni yatigara ndagika imwe tu nigetha tuhoe na neko ndenda tuhoe hamwe na muthuri kono mwite tu hau munyitane moko onako ne family no munyitane na witikio akiona ni family family munyitane na witikio na mwana na munyitane hau tokoro hari fataro makoto makihoera meta family yes onako marenda mwana meko mwana marenda ni ashwa ni ona no korwo ningi kinya muthuri na yiro mahinya make ashwa yes so etikiri ngai onako no wira ona rigi hena interview gathiro ucio ona kana hena interview urathio muthi ndoke tuhoe ona kana mathomo matiku kuingiraga kana niro to icio ketutikanĩrie ngai uri tuhoe ona kule ndo malemetwo ni gutungatira ngai by the way ugakorwo wina wendo ucio no he kindu kirakugucia kana wari serious na gutungata no watigire ya ona kono mwana wako ni murwaru ogega headache attacks onako mwana by the way ona uga mwana daragia rora kuma muthi twahoya no muhendi kumugwanje ni ukunjira ngugi tetera wone niliota na my dead sister tukipanda mahidi we bale ngwete ke nigetha twoe undu tu ndofati kurota na andu makuite ndofati kurota na mutandu ti mundu ucio gutiri gwatanira mundu mukuna mundu moyo nige spirit ke hananagia na mundu ucio nige spirit ke hananagia na mundu ucio hena mundu adelere gift of speaking in tongues kwa hena kesha nene turabanga baruthi kesha ya kurugoria kigongona na kesha wow
iyo tukahora ndo mari na thimi muno ni yari tutifakite date okay twafaka ndi gukwira ni please kesha ya kuruguria kigongona kesha no nginya tugakona kesha nene muno wow my right ear has started aching as I listen to you. Nimesikia kama sauti inatoka direct kwa sikio. Immediately ikaanza kuuma. Ngoje uone kile baba anafanya sasa hivi. Frozi lekatoka ile ndo haya. Nego. How wole lekatutekerie Ngai. Uria Ngai yekaga na uria hotanaga. Aiko na mwana utarathi hutia tu maguru make. Aiko na ndore nake na nebisa nyita ginya bisa ke na witikio. Aiko ni hada hara gutura hau hutia gwara gutura. Ona ko ni goita kana growth yenda, kana breeding we nayo. O kana fibroids we nacio. Ona kana wera, ona nyita ginya maratathi macio. Ona kana certificate cio githomo. Tuhoe Ngai aringe kiama. No ko ni mwana waku ni urire ndoro yathire ku, ona urire njohi-ini na hai-ini. Ona nyite bisa yake na witikio. Tuhoe ro riu kwina undu Ngai egwika mwathe ni tora gutia ni wega ni tandu we niwe baba itu ni ithu ciana ciaku wete muthamaki uri andu ri kana tatu makahoya na metikanirie kwina ciama karinga mwathe ni kwina nduge makoretwo makiumwo thutha ni maroho matagirire kwina muthamaki manenda gutungatira makaga hinya wa gutungatira kwina muthamaki manenda guthie na mbere nginya kimuturire no kwi maundu mokaga makamagucia na thutha mwathe twenda kurugama haha thini wa studio no muthamaki twametwo kigongona twenda kundikere muthamaki twe kigongoni-ini giki Jehova Ngai ati undu uyu umwe aya muthamaki marugamite ta family aya muthamaki maturitie maruta family makanyitana moko nigetha family no irugame kwa kona magongona hiko itarugamaga mwathani twatangatha kuma muthenya umuthi hiko ici ni irarugama twatangatha kuma muthenya umuthi matikugie karingi twatangatha kuma muthenya umuthi ngoma ndena kanya ringi twatangatha kuma muthenya umuthi miguu yothe anaikio ni twamirega mwathani ndaria uhonio thini wa rutwa Jesu Kristo mwathani ndaria stroke ni yathie in the name of Jesus Christ mwathani amakoretwo na moruo thini wa miri yao na ni mahutitie kuria guothe kwina ruo kamuthamaki ni joint kamuthamaki ni moko kamuthamaki ni githuri kamuthamaki ni nda kamuthamaki ni mugongo kamuthamaki ni njohero ndaigata moruo maya thini wa rutwa Jesu Kristo ndaigata moruo riu ndaigata moruo maya maume ndarega moruo maya mwathani ndatangatha honio waku ayo muthamaki makoretwo na ngoita ndamiatha yume ndatha ngoita na yume mwathani in the name of Jesus Christ ayo makoretwo na indo irathie mĩĩrĩ yao nĩndaciruta thĩinĩ wa ndaiha nĩndaciruta thĩinĩ wa nda mwathani ndaruta kĩũndũ kĩu gĩthiaga ndamunyũra growth in the name of Jesus Christ ndamunyũra growth mwathani ndaingata fibroids thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo mwathani ndatangatha mwaki wa ũhonio thĩinĩ wa rĩera rĩrĩ Jehova ndaria mwaki wa ũhonio thĩinĩ wa rĩera rĩrĩ mwathani ndaria mwaki wa ũhonio thĩinĩ wa rĩera rĩrĩ mwathani ndaria mwaki wa ũkũũri mahinya mothe ma ngoma mahinya mothe ma uchawi mahinya mothe mogo nĩndamaingata nĩndamarega ayo mothe ni makambokaya ariba katobogo sete begaya ramago shiata katamando goteketa riketeke magato mugozoka biasha mwathani kwina moto wa hingũra rĩu kuna andũ matũmao maji ya kũigua kuna andũ mothamaki rũrĩmĩ rwahũtha maji ya kwaria kuna andũ ngũrũthi iraremanirwo ciathira mwathani kuna andũ maitho mao mataronaga wega maji ya kuona wega kuna andũ mothamaki maranyitĩtwo Jehova nĩ breeding ya thira thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo kuna andũ mahutĩtie nda ciao ciimbĩte ndatangatha mothamaki nĩ ciaimbũka kuna andũ mothamaki manyitĩtwo nĩ pneumonia nĩ yathira kuna andũ mena mathĩna ma ngothi nĩ mathira Jehova ndaria rĩu hinya wa ũhonio rĩera rĩrĩ rĩiyũrĩtio ũhonio mwathani harĩa hothe marabatara kũhonio manjie kũhona aya ciana itathiaga cienjie gũthiĩ aya ciĩrĩo makomete thibitarĩ manjie kũhona rĩu manjie kũhona rĩu manjie kũhona rĩu manjie gwĩtwara thĩinĩ wa rĩtwa Jesu mwathani ũyũ wĩinamĩrĩte mũtumia wĩinamĩrĩte make 18 ndatangatha rũnge rĩu ndatangatha rũnge thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo mwathani ndaria kuma ndagĩka-inĩ ĩno aya mena ironda itathiraga ironda itũrĩte ihakĩtwo ndawa itaroma ndaria cienjie koma mwathani aya mekirwo operation na ndĩhonaga kĩronda gĩtũrĩte kĩmaturĩte matũrĩte maiguĩte ta matigirwo kĩndũ nda ndaria manjie kũhona thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo mwathani manjie kũhoro angĩ magiyĩtwo nĩ majini angĩ magiyĩtwo nĩ uchawi angĩ magiyĩtwo nĩ magongona ma ngoma baba
ndarega na magongona macio mothe angi muthamaki ni iroto cia ngoma iroto itagereire ndinacingata ndaria muthamaki ni mohorwo aya muthamaki ni mohorwo kuma mothe mama makasha bagote ke magataba shoripa katabago sharima mamaganda barababosha Riko koko kapata riko resha tagarabanda mwathani ndandikaria thiini wa rĩtwa rĩa Yesu Kristo hotu waku na hinya waku maigania maku mwathani iroto cia gwitwo tuko ndacirega maroho makuhinyiria ndo tuko maroho magukoma na tuko ndarega mwathani nge maturite mageretie wira mawira makagwa ange matoro mathie interview makigwaga ange marafutara visa ni ndacirekereria ange muthamaki ni ngirikani ndamirekereria ange muthamaki Jehova ni hiko matihikaga mwathani mekuhika ange ni ciana cio guthoma ange ni njohi ange kondo andu atio honoku ndaria kuma ndaikenio no kuri mwathani gwacenjeka mwathani gwacenjeka riu andu kuno maririka no mahutia na ende mekora haciama tondu weka mwathani no wahingia feini watu Yesu Kristo hoya unatwetikia newe gore koge keretyo Wow, twacokereria oringi na thengi muno makiria ni undu wa session iyo ni tondu tokorwo tugukite haha nigetha we ohone tokorwo tugukite haha nigetha we ohonoke tokorwo tugukite haha nigetha we wicuranie thabari yaku na Ngai uria ikoretwo hana tokorwo tugukite haha ni undu waku we okoretwo wihithite mehia-ini ukihenia ati ihinda ririo haraihu no riu muthe ni wataukwo tokorwo tugukite haha ni undu waku we urarira tokorwo tugukite ni undu waku we araigwo hinyiririkite ni ukwagite mwihoko rikuguo tugacokia ngatho nyingi muno makiria na producer ni kujikiria namba ya Reverend ni tondu ni wega kuruta offerings after every session teno ni tondu ni andu ingi muno makiria makoragwo mari ashirika itu online na ona gukirio na ashirika eru namba ya Reverend ni 0726 511792 0726 511792 ikuruta Peter Kenothia Karanja iyo niyo namba iri ungihuthira kuruta offering na ngawa mwe akurathime muno makiria na thank you ginya kuri andu madirikanagia na WhatsApp matendaga kuriganirwo kugwetwo horo wigi offering kuri andu maririkanaga muno koguo inyumo dirikanagia may God bless you so much ni tondu muri andu agoro
na ngwihoka nĩ mũnyitaga kĩrĩa tũrathomithia haha tondũ akorwo kũrĩ andũ amwaria magunĩkaga na njĩra nene nĩ andũ aya tũthomithagĩria haha nĩ tondũ aingĩ mĩtũrĩre yao nĩ ĩcenjetie we nĩ wĩigua makũhũragĩra thimũ magakwĩra atarĩ na harĩa ũratũmire ciaite oira nĩnyonire message watũmĩra rĩu nĩ mũndũ ũthiaga akaigua kareke nyongerere itĩ tondũ rĩrĩ rĩu nĩ ndathimirwo rĩu koguo tũgacokia ngatho mũno mũno makĩria na wow amen my knee pain gone by faith amen tagwa Phyllis wa Shira thank you mũno na akoretwo rĩ mũmemba witũ for 9 good months 9 good months may God bless you so much na nĩ njũĩ tũngĩtwara kũruta kũheana session ya mawĩra marĩa tũtũmagĩrwo nginya inbox mũndũ aragũtũmĩra nginya kũrĩa kũrahonire na ũrĩa Ngai ekĩte na nĩ tũkenagwo na ithuĩ nĩ tondũ nĩ tũramenya atĩ nĩ mũteithĩkaga na mũtũrĩre ũyũ rĩ rĩmwe na rĩmwe kũrĩ andũ meciragia gũkorwo na mbeca nga nĩyo solution na ithuĩ twanakorwo nginya nĩ andũ mena mbeca mahatwĩra barũthi niĩ reke ngwĩre indo ciothe nĩ tũhũ ndeithiagio no koguo rĩmwe na rĩmwe na wona ũtarĩ na mbeca ndũkae kwĩheaga pressure atĩ nene tondũ ihinda rĩu Ngai nĩwe ũrĩkinyagia na tũtigeciragia atĩ mũico wa maũndũ mothe atĩ nĩ mbeca kaba kũmenyana na Ngai kaba ũtarĩ kĩndũ na wĩkwa Ngai gũkĩra ũkorwo na indo nyingĩ na mũtiũwaine kange huhu koguo ona nĩ he bata ũrĩkũ ũgĩkorwo atĩ wĩna indo nyingĩ na ndũrĩ na Kristo ucoke ukorwo nĩ muoyo by the way ukorwo nĩ wonete ito amehege toka kĩmũthini wa Biblia kwanja kĩagethire gĩkĩgetha biũ kĩgia kama kũmbe kĩharĩrie rĩu kĩrĩa wega mwathani okire hĩndĩ ũkuo nĩ ndĩrenda muoyo ona gĩtiarĩire he bata ũrĩkũ ma ukorwo nĩ wĩna ng'ondu iria nyingĩ wĩna mahurati marĩa maingĩ ngari iria nyingĩ ucoke ma uhobanerio imagine utamenyanite na Kristo it's so painful very painful indeed koguo nĩwega wĩkĩra tũgĩkũririkanagia ithuĩ tigatiga gũkũririkania tondũ ũcio nĩguo wĩra witũ na Ngai witũ nĩ mũhokeku nĩ tũĩ nĩ andũ aingĩ mũno mahonokire gwĩciria nĩ makiuga na twakena tondũ ĩyo nĩyo assignment ĩrĩa nene mũndũ akoragwo ahetwo nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa gũgũtuĩka atĩ ona araika nĩ makenaga mũno igĩte he mũndũ wacokerera Ngai rĩ ũcio akorwo ũrĩ mwega marĩ mũgĩte ũkona andũ igũrũ matigakũgoca kĩrĩa mekũgocaga maga celebrate ũcio woka Toria TV ciona akaundu ikandika breaking news. Unaona? Ate ici ko ici breaking news ici iguru. Ate twamba kurugamia tabarira ino. Eni gotige gocwo ringi. Reke tombe tomukiro yo woka. Wow. Koguo arocio nĩ mwega mũno makiria. Na nĩ tũkũ expect mawĩra maingĩ mawĩra maingĩ mũno maingĩ nĩ kuma ya tũgĩuka haha rĩ next week tuna president rĩu biũ rĩ nĩgua tũgakorwo tuna kĩrĩa wow that's so nice hari mũndũ ndĩrona akĩnjĩra good evening Farothi, how much is the show per month, please kindly text me no ithaa rĩrĩa arorĩrio Farothi ndũkenda kũhingĩrĩria mũndũ Farothi reke mũndũ no ahutio rĩ wow reke tuathiĩ na mbere tuathiĩ na mbere na no tũhingĩre mũndũ ũcio na rĩngĩ Ngai ũcio nĩ Ngai wa mwarĩria na rĩngĩ hau nĩho kĩrathimo gĩake gĩgwĩka atĩ nĩguo kĩahũthĩrĩke kĩrĩa that is so nice andũ marahutio ndakwĩra andũ marahutio mũno show nĩ ngũrũgamĩra mweri ũmwe mĩeri ĩrĩ ndakwĩra andũ marahutio mũno oh my god andũ nĩ mahutĩtio na njĩra nene mũno makĩria that is so nice wahutio by the way atina thĩna we tina mbere gwĩka atĩ ndakwĩra no wega kĩrĩa na reke ngwĩre gũtirĩ kĩndũ gĩa bata ta kũhutio yes nĩ tondũ tarĩ nĩ ndĩgana mahonoka ta imagine ũrĩa wongereire one nĩ hau ngwenda kuga ta imagine ũrĩa wekire atĩ hau ĩ na rĩu andũ mangĩahoerwo ku no meta no mahonoka ida rĩrĩa arũgamĩrĩire igũrũ nĩ kwandĩkwo
na handu akirwe warugamirire hau ni kwandikwo iguru. Wow, that's so nice. Have you changed the time? I was waiting you at the daytime. Barothi ati niulize kana kesho unakuanga kwa church. By the way, tomorrow. Ruhusi kwa kanitha-ini kuma thaa 2. Wow. Da deliverance. Yeni. Wow. Wow, na mundu gwitwo Rose. Rose ri ni arihire mweri umwe nake. Ni arihire mweri umwe. Oh my. Thank you. God bless you. God bless you. God bless you. Ndukanage. Thank you so much. Mimi niliota nikiwa na mimba, then ikatoka kufika kazini nipata damu juu ya my goodness. Hey. Ufarithi ntoka gutotorithia hawe. Ino cia korotaga arafu ndocio kindu kiuka ntoka gutotorithia. Na ndiuka ni uramenya twarikia tabarire ino kana topic ino ya prayers turaingira iroto. Dazi no ginya. Au no ginya. Twarikia prayers turaingira iroto. No ginya. No ginya. Koguo no wega. Koguo tabitha wa Njiku ni turacenjirie mathaa turamarehe hwaini nigetha andu aria maraugaga tukaga matokirite magĩe na mweke ũcio nao wa kũhota hihi gũkĩrorera especially rĩrĩa twĩ haha live rĩu koguo ũguo nĩguo kũhana. Wow. Graceful blessed Frodi. Am I live? Never met you all live. Twe live. Grace for the first time no agitokora live. Wow. Twe live tha ici Grace. Tuna tha ici ratwirora uguo. Twe live ratwirora emwe kwa emwe. Na nikio twakugeithia. Nikio twakugeithia. Na by the way riu nona ni undu wa andu ta Grace nikio kira tumire tugeriko balance mathaa macio. Koguo mathaa ma Kenya thaa emwe cia hwaini. Yes. Koguo ni wega gakika ati Kate kathi arori ka rucio ni ukoya thimu no wo do deliverance. Kate digwona kire no agaru kuma thina sara. No text ni gakoro ngirora. Okay. Good. Wow. On a fees was ya no gororia. Reverend Cephas, what day do you pick up phone calls by the way? Mondays, Wednesdays, Thursdays. Tunaona koja ginya Thursday ndio na time ya koyari. Thursday. Thursday yakuyagirite. Because you had the whole day. That's the room at the dock. What did you do me here to the diaspora? On a good dress, by the way. Really? Wakati doke mwera thimu that's it adwa diaspora. That's the yanyu. Agoko Wednesday ni yanyu. Wow. Twase jani yogo. By the way. Wow. Gradis pata uri ndiki turamugeithia. Gradis bata geitheka. Geitheka muno makeria Gradis bata. Geitheka muno. Ona Elizabeth Thuroga, I was also wondering kama mko live ama nilikuwa naota. Nene Karen, I know this is awesome. Thank you so much. Okay, all right. Graceful blessed rege kule USA. Wow, thank you. That's good. Elizabeth washira ni akena ni undu wa kuko mari wagirwo thimu Thursday. Thursday andu othe diaspora Thursday ni yanyu. Na andu othe ange okuri Wednesday ni yanyu. Twagania. Wow. Kai Jehova, mimi naomba uniombe pastor juu mimi nikienda mahali huwa nawacha nguo zangu. Sijui shida ni nini. Mahali kufanya kazi. Ndio kana hadu kuruta wira no athio hadu athia gatiga nguo cioke. Itego kana gutiga deliberate kana kuriganirwo. Au usinenya nyandikire cio twari. No nginya akoya kaundu. Wow, that's the hot time, 7 p.m. Kenya time. 7 p.m. Kenya time. Twikori horo wa reke tuge atiriri ni nja wa bururi. Ni thimu cia nja wa bururi. Kana we Lebanon, kana we US, kana we Saudi. Yes. Ni thimu cia nja wa bururi. Wow.
Stella dinanyita kiuria giaku, maybe no clarify. Dinanyita kiuria giaku wega. Bangu idungure cho iko no anyita ndariria, please. Dinanyita. Yeah. Luis Hondia, thank you. Hata Israel hakuna shida. USA ndio shetani yako na camping site. Wala diga iwa wati. Nado nimegutumita baba tatano mufata mwalia. Kako kimenya thimu-ini yako ni gugutumago mabata. Aya, Wegukaga. Kama takire maingi. Wow, muthenya wa rucio tugakorwo kuria matu tugithie gutiriha officially project na muno makiria gucokeria Ngai ngatho. Koguo rucio ni tugakorwo hamwe kuria matu tugithie gucokeria Ngai ngatho. Na haya te kuota thena na tano mbwa. If I'm correct, Jesu mwega. Ni kuonetia gakiruta kiu. Ndoto baya wazethe na wanabadilika mbwa. We, anyway. Rĩu rũcio tũgakorwo mũndũ ũrendaga kĩama tu. Biũ aikorwo ndũhũrĩire thimũ. Ũhũrĩre thimũ ndoima haha. Tondũ nĩ kũrĩ kugira tũraugĩra ũhoro project ĩyo na hatingĩaga cigana ona itigarĩte. Koguo please aikorwo biũ nĩ ũrarĩ interested na kũrĩa Miami. Matu harĩa Kiseuni. Broti icio tũrendagia 250 cash na installment ya 280. A deposit of 50,000 na ngwicirio na harĩa mũndũ wakwa agũra rĩu ekũrĩa Mombatha. Ekũrĩa gĩcũa-inĩ aretwo Lucy we Mombatha nĩ ngũkwĩte nĩ ngũkũgeithia geithĩka nĩ njũĩ nĩ ũratwĩrorera nĩ ũmwe wa arĩa bakorwo maithia aoro rĩu kũrĩa Miami akorwo igithia oro rĩu koguo geithĩke mũno maketagwo Lucy Mwaneki ageithĩke kũrĩa gĩcũa-inĩ nĩ koguo rĩ mũndũ ũrendaga Miami biũ na ndahotete kũgucia buroti ona okorwo nĩ kamwe please ũka inbox yakwa kana ya Mr. Maina rũciũ nĩ tũgathiĩ gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo na Ngai nĩ atũhotithia hihi gwĩka tũgĩkĩrĩkĩrĩria project ĩyo na ona kũndĩ kĩrĩkĩrĩria te biũ rĩ tũnjũĩ rũciũ tũgakĩmĩtiri harĩ ndũĩ cokagia ngatho atĩ tondũ watiri cokagia nginya ũtatiri tũgire nĩ wega gũcokia ngatho nginya mbere gatagatĩ mũico-inĩ guothe nĩ koguo mũndũ ũrendaga gaburoti haha hatanathirĩrĩkĩra piũ atingĩa tũburoti tũigana tũtigarĩte atũhũrĩre kana oke inbox akũhetũkĩra namba ici cierĩ namba yakwa nĩ 0798 008 008 0798 008 kana ya Mr. Maina 0720 721 woka inbox yokoria kana hena buroti itigarite ndukoria ciũria nyingĩ hena buroti ya Miami itigarite nigetha hangĩkorwo ndienda kuonera cigana itigarite tondũ nĩ ngũkĩrĩti ngũĩ koguo rĩ woka inbox we uri hega buroti ka Miami gatigarite wakĩrwo ii ukiuga sawa wakĩrwo cari ukĩiganĩre koguo hatigĩa tuigana tutigarĩte ndienda kũgweta nĩ tuigana tondũ ndikwenda mbara koguo uka inbox ya 0798 kana 0720 721 uke inbox gwĩkĩria mafu na ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega yes uka inbox nigetha gwĩkĩria mafu na nigetha at least ohote kwĩgwatĩra handũ ũciria namba ĩyo ĩ hau ũguo rĩu koguo no tũhũrĩre thaa ici no ũke inbox ona ya Mr. Maina kana ona yakwa kũhetũkĩra namba icio cierĩ 0798 kana 0720 kuja inbox nigetha ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega na no wega ngĩkũririkanie buroti icio ciothe ciĩna title ndoiga cash nĩ 250 installment 280 deposit 50,000 na ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega na
thogora ũcio nĩ inclusive of title deed. Ica ikuhĩ tũkorwo tũkĩanĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa gũgũkorwo na Investors Day, hĩndĩ ĩrĩa andũ othe makorwo na mweke wa gũka kũndũ gũkũ nĩgetha tũkĩrugũrie na ona mũthenya ũcio probably makorwo makĩamũkĩra title deed ciao, iria imwe ciacio ciĩ in the process ya gwĩkorwo ikiuma, na nĩnjũ macio na mangĩ maingĩ twakorwo tũgĩtarĩria mũthenya wa rũciũ. Na koguo korwo biũ nĩ ũrenda kũgũra buroti gũkũ Miami, please inbox o rĩu tene nĩgetha akorwo hena gatigaru wĩrwo ũgĩkoe. Na kũrĩ na deposit ya 50 ndũgetĩkĩre kũhetũkwo nĩ project ĩno, cigĩrĩra na wĩtĩkio icio ingĩ Ngai no kũheana. In fact twaheanaga mĩeri 3 no Mr. Maina nĩ ũndũ wa tha gĩkĩongerera mweri ũngĩ ũmwe, na mũno makĩria nĩ ũndũ wa nginya andũ makĩrĩ kũrĩa gafto na magĩtatire nĩ ũndũ wa tũbeca tũrĩa magĩthũkũma mũico wa maitũ ingĩ mongerwo mweri ũmwe nĩgetha mahote gũthiĩ mekĩte atĩ. Koguo Ngai arogũteithia wone no kone kamwe na uhoro ũcio korwo rĩ mwega. So 0798008008 kana 0720203721 mũthenya wa rũciũ tũgĩthiĩ gũtiriha na ona gũgĩcokeria Ngai ngatho, tigĩrĩra nĩ woya ona ũkorwo nĩ kamwe tũgagĩkorwo na mahoya nginya magĩgũcokeria Ngai ngatho nĩgetha ũndũ ũcio ũgĩkorwo ũrĩ mwega. Ndika nĩ ũreroreire thenema nĩyo imire na ndĩrehoka kiumia gĩkĩ nĩguo tũrarekereria episode 2. Ndũgetĩkĩre tũingĩre episode 2 ũtonete episode 1. Koguo ngũgũtũma kũrĩa gwa Kenya Movies Channel, nĩgetha wĩingĩre kuo wĩrorere episode 1 ĩ hau, na twaro ũguo tu ũtigĩrĩre nĩ wa subscribe nĩgetha ũgatũmĩrwo notification episode 2 ĩkĩingĩra kũu thĩinĩ wa Kenya Movies Channel. Na movie ĩno ĩraria ũhoro wĩgiĩ child trafficking, ũrĩa ũrĩkoretwo ũrĩ mũrigo mũritũ to kũrĩ bũrũri wa Kenya nĩ nginya kũrĩ thĩ cia nanja. Ũhoro wĩgiĩ child trafficking, kũrĩ airĩtu a wĩra mandĩkagwo makarayas na mĩkora kũ hijack ciana kana gũ kidnap ciana. Rĩu koguo rĩ nĩ thenema ĩna ũrutani mũnene kũrĩ mũciari wothe wĩna mwana. Ũguo thenema ici citũ nĩ thenema ciĩna morutani manene mũno makĩria, na nĩkĩo ũkuona nĩ yaktĩtwo nginya nĩ ciana. Itanjĩra ĩmwe ya kũ demonstrate maũndũ macio ũrĩa mathiaga, tumitaga imagination ya kuonania ũrĩa maũndũ macio mekĩkaga, na nĩgetha rĩmwe ũgakoragwo wĩ even more cautious hĩndĩ ĩrĩa ũrandĩka irĩtu. Tũtirakiuga nĩ othe, ũguo nĩ wega gũkorwo wĩ very cautious. Wow, so ũingĩre kũrĩa YouTube caria Kenya Movies Channel, ũhoro ũcio korwo rĩ mwega na ũtigĩre nĩ wa subscribe nĩgetha maũndũ macio makorwo me mega. Nĩ njũĩ mũratigirwo mũhang'ĩte na nĩkĩo kwĩna episode 2. Kwaje ũkorwo ũroreire maĩ. Koguo ũkĩingĩra kũrĩa gwa Kenya Movies Channel, link nĩ mwaingĩrio hau, ingĩra na link ĩyo ĩgũgũtwara ĩmwe kwa ĩmwe nĩgetha maũndũ macio makorwo me mega. Ndĩamenya nĩ mũtwĩrĩte maũndũ maingĩ gũkũ na tũtiahota gũthoma mothe, no reke thome ya mũndũ wa complain wetagwo Mordecai Moses. Oiga yako nĩ tũramirũga mũno. Reverend, kuna siku nimeota nikiwa natembea mahali ushago nikaona shamba ilikuwa na matunda, kulikuwa na TV screens mingi kwa shamba na moja kubwa ilikuwa karibu na nyumba. Was watching all over. Those are satellites. Yeah, umenye screen ro amwe na maũndũ merĩ. On a positive note, no thiĩ ikĩmonitor ĩtandũ ĩkorona ĩronania mũgũnda guothe rĩ, that's kũmonitor. On a positive note, on a negative nĩ kuonania kũu kwĩna monitoring spirits. On a negative. Na no nyende already mũnĩgetha tũrĩtwo na kana negative kana positive. Because if ni positive nĩkĩro tũkĩega mũno. Alright. Tandũ still on my screen bado nĩ ũtungata ĩno korwo kĩnda kũmũgũria maũndũ marĩa mathiĩ na mbere nginya kũkũ mũciĩ. Okay. Yes. Wow, kwĩcitũ gũkĩrĩkĩria hau na tũrarĩ na Faith Karori. Tũrarĩ nake haha. Baina na aragera kũrĩ. Na ratũhe rũgano rwega iwe. Maũndũ make magĩrire. Tiga toguo. Iginya kĩrĩa nĩ nginya gatunguha. Kunyoroka. Ndĩamũriye kumbe. Ndikano maririkana Faith Karori. Matikirigane nĩ we. Ndikano muririkana Faith Karori. Na nĩ twamũrehe nĩ imwe cia ngano iria ciana mekĩra guoya mũno. Iria ciarĩkĩria mũno. Andũ arĩa manakorwo maingĩrĩte kũrĩa kwa ngoma mena experience njũru mũno. Na maingĩrie thĩinĩ wa scenarios ũtangĩ imagine atĩ wĩ cukuru ũraingĩrio nĩ student ũngĩ. Na nĩ aracokirie ngatho mũno kũrĩ we. Tondũ nĩ aroigire ũrĩa ndamũ insist iria kũrĩ Reverend maũndũ macio nĩ megũthira. Rĩmwe nĩ wega kwaragia maũndũ maya, nĩ aragwetire
riu arigagwo ndiramwira ndithie kwa ndimurute ati ndiramutuma kwa reverend na niguo nyamaritio ni ahunjia no kana ateithekire no ndiakora githondeketwo ni Ngai na ni arageire mundu by the way ni mareka uhiki ko aragiukire nake ona story yo ri rucio hwaini ri thaa igiri cio tuku ri tukorwo mitambo-ini gaikorwo guku mena mundu nginya mundu kene oneka ai riu kwenja ndirakenire it was so ndiende garugano taru rugano rwina cama ati rugano rwa kuonania uria Ngai ekaga yani kuma uguo andu meciria ndu gika ati after kumonio uria ngome ekaga riu ni uria Ngai ekite riu ni uria Ngai ekite ena mundu riu ni ona aragiteirie andu hiki makiri mamena mundu wake haha andu ana maratirwo hiki riu Karoli ni arametirio uguo ndiragia kanda atiriri ugithi no igwire story yake no kiugo vivyo no orenda akijira thienda kuhaura wega tumete kuraya no ndiakora thaa ici ri ndina maborothi katwario ma tondu makona rucio ri ona mundu othe ukona haha yakora ni mageni muthondekete I tell you no yaramakirie kinjira ndekire interview hari ya City Park ndio ndiari na studio by the way ndio na studio ndio na undu muhorangenirie ni ati hindi yo tugika story yo ri ni ndai na guaya na ndaigwithikire twambe tuhoe before twikite story yo na niguo aranjira gaira atiriri ona hindi yo no akorirwo no riria mamukorire ni amonire no ndangianjirire ndikare muno kurikia interview tondu menye ni akone ya taxi nyingi muno before ndimurehete kuri we te imagine ungerirwo ati uguo ni mwakinya riu interview yathirira hau ni kwanja uje ndimoka ko we Gugu tucamanie rucio hwaini thaa igiri cia tuko nijui nigekire rucio rucine nigetha gicoke premier hwaini no nyende okerwo ya interview na aria meciragia matingigia andu ndakena mekirirwo gacere karia tokire nake haha kiria aya mekirirwo gacere karia kiria okay riu ri koguo ni ma na no we by the way by the way haria githaka-ini gociare mamumenya riu hau ha githaka-ini haha no igua haha ngimwika interview ni mokire hau ni mokire na makimukora na ni ndimenye ajirire ira we ireke ngwire ona ndingionire kumenya riu ri kuguthemania rucio thaa igiri cia tuko niguo rugano rwao rugakorwo rugi premier na muthenya wa rucio ni Friday mathaa ma Kenya thaa igiri cia tuko 8 pm Kenya time freeze wacio Thursday Reverend is it 7 am or 7 pm Kenya time 7 pm Kenya time niguo turiuka na Reverend hwaini nikuguo ni maundu mangĩ nĩ maritũ we maundu mangĩ maritũ koguo mũkĩgĩa mahinda mega na harĩ cia ithathatũ ndĩronire handũ hetagwo rĩ no gatagatĩ ka Junja na Wĩteithie ũtarakinya Wĩteithie biũ mũkĩra ũyũ ũngĩ opposite rĩ he ũrĩ nĩ tũburuti tũtandatũ twega na harĩ kambuni nene mũno ĩgũrĩte hau na mũndũ ũngĩ wa gwa Safaricom handu ndienda kwanĩra mũno tũrĩgwa nĩ ithathatũ no nĩ handũ hega atiha no na bika gatagati wa Junja na Wĩteithie Junja na gatagati wa Junja na Wĩteithie wahĩtũka harĩa Ndarugũrĩ na exit ĩkoragwo hau koguo rĩ nĩ ta ũingĩrĩire service rĩ ndũgakinye Wĩteithie ũkunge rungu wahana twarambia gucoka na tauni wakinya kinya hau rũgongo rwingire kũndũ gwĩtagwo Maraba Kĩmũcũ koguo kũingĩra Maraba coke ũkore Kĩmũcũ nĩ kilomita 8.5 kuma hau highway-inĩ 8.5 kilometers thiĩte kwa no kiwanja kĩa mũndũ ũngĩ na hau US githingĩa no ite hau 8.5 kilometers na ciena taito cirendio mita ĩmwe just 1 meter kĩndũ kĩrĩa handũ hau hatarĩ no bara nĩ corrugation no nĩ bara ĩthimĩtwo koguo ĩna potential ya gwĩkĩrwo rami koguo niĩ mũndũ ũrĩa rĩu ndĩrenda agũre rĩ ndĩrenda one maitho ma rĩrĩ ngũra no na rami yaigĩrĩrwo kũndũ kũu gũgacuti ũguo thogora ũgacenjia automatically to nginya barabara ĩyo nĩ thime na of course kĩrĩ na arata igana na maikaraga na hau one of my friends no arakĩnjĩrire na ici nĩ mburoti cia no na family ũrĩa mũkoragwo na mũgũnda mũnene kĩndũ nginya manjie mena Kware
Mundu ngenda gukombora kware. Aya. Wana mendeirie andu aingi muno hau andu. Ngimera horo gukombora kware ukihorwo thimu muno haha ni andu kware yo. Ndakwira. Inya mundu ngenda gukombora kware. Iguo mena broti thathatu peke yake. One of them mena broti thathatu, a family member na radio meter na ciena title. Ndroni nginya title deed. Na thogora ucio ni inclusive of title transfer. Broti thathatu peke yake meter. But that place is better than Juja. In terms of tigari no fara do na jone hede fara irathondekirwo no na arĩa magũraga Juja ri mere guni gathore kuma kona tari kiria tari ithako riu tha icio ria kuhana Juja tondu iragithio ikurukite ri ni hede mararia matunda riu koguo haha ni hakuhe actually gukira kuingira Juja farm no igwa 8.5 kilometers. Yes, funny enough leo ni ndagika 20 24 something na ndagika cingihaga ni undu wa fara gukorwo etari njega. Koguo hau ni handu ngingire na 10 minutes hangikirwo rami tondu turoraga nona tutaraga atiriri kilomita imwe tumiheaga ndagika imwe wira-ini. Koguo ri ndukiimagine ko ni 8.5 kilometers ri, that means hangikirwo rami ri ona cihe nyingi cihe ndagika 10 ugakinya nyumba. Akorwo ni ukwenda ri uka inbox twaraniria sasa. Okay, 0798 008 008 0798 008 008 ni kindu thuthuretie tondu kindu giothe nyendagia thuthuretie ni nyenda gutigirira mundu uria wagura ri ati ona ikonda ina mundu angituma nderitho ri igano ria kumwira kiria ndironire riu koguo ndigiuga ngwira ati barai na ramina nderi na iko ni thime ni thi na kwina andu maraikara kundu kuu. So wibanga mundu witu akorwo ni ukwenda no million imwe peke yake na size ni 50 by 100 na wina title ready na thogora ucio ni inclusive of title transfer broti thathatu peke yake. Rocio korori sawa ti hakuhe na Jaiku ati ndoigwa mwana uyu ungi tuga ni ukuhetuka Juja ahetuka njire gatagate ka Juja na witeithie koguo ukuingira barabara ya hau uthie Marafa then Kimosho witeithie Marafa kana Kimosho. So hello ndugu kuongerea Reverend atuhingira ni rogwa ndimere mwori uyu ri ndwitikirie Ngai double fruitfulness and permanence in your life in Jesus name, amen. Ngai mũrathime muno. Thank you so much. Mugie na mahinda mega tucemanie rucio hwaini na rucio muthenya kuria Miami na rucio hwaini tukigwa story yo ya Faith Karori uria Ngai arathimite ngwicino tumwitire blessed and favor na kiri na mundu na umenye hindi ndai na mundu in fact ni araririo horo ato break up kiria tuigana ona after how alafu ndu muranganirie kadari ira story interesting muno uria acemanirie na Faith tudiambire kumenya na sister ya Faith megari ni cia Kenya mpya oyo thio oikara handu amwira ngurira ndirisha yo twe hamu na me ni marokire nie ndo akire twari nao no dina kiuria karogano kau oyo thio oikara ngari ni bathi-ini gwaikara haha mwire we ona kando ni aikarite ngari mbere nito okaga ikara haha dio no weririo ngi dio no ikarite muico no ikarite mwana uyu ngwicire mwire tuerije kada ngati cio ni raingiria heho hingira conversation ikiambiriria hau koguo no were mundu kuhingira ndisa na horo wambiriria hau magakinya thika ri ona namba nayo no rigwo ni ya sister yo ri orocoka riu gukihiki urita ena namba ya sister no uyu no gucoka mamenya na sister uyu ungi riu menye mamenya na sister uyu ngari-ini atoya gacoka kwenda sister uyu mamenya ni ngari koguo nowe gathi nowe darasha destiny helper tu magiria go mukimuturi akaigwa wake niendete kugweta sister yake muno akenda kumenya uria agwetwo ni ruku ini deure yo horo munene na igire cia hwaini rucio Lagogo ukigenda mahinda mega muraria wega inyumwe Kenya na kuria gaf na we diaspora we wokira na we wibira-ini na we urorete guthie toro ukigenda mahinda mega na Ngai akurathime. Asanteni sana.